Meshiria mama yore teodigu Ayani ariama dure tuokona Meshiria mama yore teodigu Ayani ariama dure tuokona Ayama ayama wadani wa dure kona Ayama choe matone matio Nomfiriri jeshi ya nduthi nomfiriri o haria hothe wathie no mwago wa thiririka Idoka kiugo ine kiaria deru Ariama hota nirwa nengai Ariama twite matua kurugama Na kiugo kiama na kia odigu Ayama tiui gotiganeria Matiaru genda matitiganeria Ayama tiui gotiganeria Matiaru genda matitiganeria Ayama aya aya wadani wa Ohana mona Ayama tiui kuhotwani Ayama hana Ayama hana Ayama tiui kuhotwani Mesia osiara gia sigoderu Moiga gorianga iarenda kubo Ayama tirio higa kanamuku Korosia oiderete taiwa Meshiria mama yore teodigu Ayani ariama dure tuokona Meshiria mama yore teodigu Ayani ariama dure tuokona Ayama ayama wadani wa dure kona Ayama choe matone matio aya wadaya aya Ayama choe matone matio Yao ne meduranire Matire oru mahana dutura Matwerie wega Nioge mono korenya moya de Tweria wone Matige hene kakana mataho Mahana jesu Korosia osirira geriogai Matire oiguidhanio na mehia Korosia osirira geriogai Matire oiguidhanio na mehia Mahana jesu Ayama tio
irageria kugoshithia Ngai wendo wao tumaga marugame yendi muoyo aya menda Ngai na kenya kenagio muno nio yendi muoyo aya menda Ngai na kenya kenagio muno nio Thank you so much. Mutigaire Evangelist Anastasia Karaja rwetagwo aya mahana Jesu na aya mahana Jesu nenie ne kamode niwe muthikiriria witu we utoi kuhotwo nitake we utakuaga ngoro Akire Wednesday tariki 20 mweri wa kanana mwakane wa 2025 thaa inya muthikiriria kihanda wega na ndagika 47 igithane giathiririka ni kiambiriria mathani matatu mako mathana guthukuma arikuma thaa ici nginya cihande thaa 7 cia miaraho haria hothe ore karibu riu sana riu ni kumatha ni guikia indo muhuko ni guthukuma ngia ni twambatetie wega haria hothe ore good morning to you we mwega wa mathaa mwathani agocwo na tumukumie Yesu Kristo kuma itigana mnyawaira ni urairie mwaki ni urokire kumatha tugaga itionagwo ni ithayo ici na riko twacimatha tucione twaciona irumie moko nake Ngai atutaithie gucira mata uga amen muthenya mweru kirathimo kieru gitumi kiiganu yakwira Ngai ni thengio tugaga wokira rucini wakora wina hinya wa kurangithia maguru maku thi wakora nginya wina hinya wa kumagara iraga Ngai ni thengio ndukoragwo ari undu wa kawaida ti kwagira aca ona tigothinga murata wa Ngai hapana tugaga netha na utugi wake Twe live amona wa Facebook page yetu Inoro FM, YouTube Inoro FM, X and Inoro K, TikTok Inoro FM, Instagram Inoro FM_official. Enye do SMS athie kuregwa 22989. Reke tumenye we how is your Wednesday morning? Une twakora no mbere atukorete kama kawaida. Tukwaba kuringithia gifungo kimwe kigima kia rwimbo ruru. Hana tutaga Ngai mawira-ini maitu kuria turokire komatha. Favor yake tidanie na ithue reke tukainuka hwaini tutikainuke moko matheri reke gwito kunuge gitongoro hagwira ikono hote kwa moko maku na iguru moe na iguru aiko we thoko-ini handu kana we mucie twambe turingithie roro gima egecifa kimwe kiega. Good morning. Aria theru aria mahotanirwo ni Ngai aria matuite matua kurugama na kiugo kia mana kia uthingu aya matiui gutiganiria matia rugendo matitiganagĩria aya matiui gutiganiria matia rugendo matitiganagĩria aya mahana aya wanani wa mahana mona aya matiui kuhotwo ni aya mahana aya mahana aya matiui kuhotwo ni
Oigago rĩa Ngai arenda kugwo aya matirio higa kana muku ngoro ciao itherete ta riũa meciria mao maiyũrĩte ũthigu aya nĩ arĩa mathuurĩtwo kũna meciria mao maiyũrĩte ũthigu aya nĩ arĩa mathuurĩtwo kũna aya mahana mwathani wao mathuure kũna aya Very nice. Rĩu tũhana ũguo twĩ sawa kũnyitio ũgeni oro rĩngĩ ngwĩre njĩtagwo Kĩhiki wa Karĩtũ wa Ndeithi na niĩ ndĩ mwega etoka menyererwo na ngareithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo ndoka tũthũkũme twĩikia indo mĩhuko ona ithuĩ tũhana mwathani witũ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ ona mũthikĩrĩria hana mwathani witũ ndoĩ kũhotwo nĩ takĩ ũngĩaga gwĩtĩkĩra atĩ we ndũrĩ wa kũhotwo nĩ ũkwaga gũtũkia mwathani. Very true. Rĩu ona kũngĩritũha twĩre mũthikĩrĩria ũguo ona kũngĩritũha ona mũtũrĩre wĩhande ta itimũ ũkũnogie ona ngoro yaku ĩngĩinama ona ũngĩthũkĩrio gwaku ona ũngĩingatwo wĩra-inĩ ona ũngĩmenwo nĩ nginya ndwanyu tũkia mwathani tiga gũkorwo wĩ andũ arĩa maiga atĩ nĩ mahotererio. Tuhe hinya mũthikĩrĩria ehe hinya nĩ tondũ twarĩkia no tũgatorania tũtiĩ kũhotwo nĩ takĩ tũtũkĩtie mwathani witũ ona kwaritũha ona twaga mbia cia ciana. Let me tell you na kwanza next week ni back to school na tũtiũĩ kuma kũ no nĩ twaheirwo ciana ici nĩ Ngai na tondũ atũheire he will provide. Bithi nĩ kuonekana mabuku nĩ makuonekana iratũ na uniform ciothe Ngai nĩ agũtũhe tũtũkĩtie mwathani witũ in Jesus name. Amen. Hallelujah. Mahana mwathani wao matungataga na ngoro theru matienda kũganwo nĩ ciĩko ciao meriragĩria kũgocithia Ngai wendo wao tũmaga marũgame Yedi muoyo aya medangai na kenya kenagio muno nio Yedi muoyo aya medangai na kenya kenagio muno nio aya mahana mwathani wao aya matuna wetohoto nitake Rĩu twambĩrĩirie ũguo mũthikĩrĩria gũkua ngoro nĩ kwenda gwaku. It is your choice now. Nĩma gũkua ngoro twamba twahoya favor twacoka twakwĩra ũhana mwathani we ndũĩ kũhotwo nĩ takĩ rĩu wetĩkĩra kũhotwo nĩwe watua itua rĩu nĩguo ma ithuĩ nĩ tũrutĩte wĩra witũ. He ũndũ njugaga wa Karĩndĩ nĩ njĩraga Ngai atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa tuoka haha Ngai atũteithie twĩkĩre andũ aya mwĩhoko na Ngai atũhe ciugo tondũ by the way nĩ tũthikagĩrĩrio nĩ andũ aingĩ mũno na ithuĩ rĩngĩ no tũkinye handũ tuone tarĩ kawaida gũka kwaria no nĩ kũrĩ andũ matũthikagĩrĩria makagĩa mwĩhoko kwĩna andũ matũthikagĩrĩria makagĩa hinya kwĩna ngoro citũthikagĩrĩria cinamĩte igokĩra Ngai atũheage favor ĩyo ithe tiguo gwĩtĩkĩrĩka it is not just talking no Ngai atũheage ciugo ciĩna ũcamba na ũũgĩ tondũ gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi no ũma wĩigĩrĩrĩki no camba Neko. No nĩ ciugo cia ma gwenda kuga atĩrĩrĩ ciugo iria nĩ cia ma na ciĩna ũcamba no nĩ kũrĩ andũ maugaga nĩ ũguo no citirĩ na ũcamba gwĩ ciugo ngĩhũthĩra no itirahũthĩka kũu
Good morning. Good morning. Hey. Kwa hende wakarende ngiaria uhoro wa rwimbo ruru ri. Thamia kidogo. Nĩ rĩrĩ. No he ciugo cihuthikaga handu kaigua ti cia hau cibatie guku. Tondu itire na wĩigĩrĩrĩki. Rĩu ri. He hende wakarende. Good morning. Good morning. Njĩtagwo Kamonde. Ndakuona na gũkũ nĩ kwa Inoro. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Gũkũ tugaga atĩa? Ũguo tugaga. No harĩ ũndũ tugaga. Amenya nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro. Rĩu rĩ. Maũndũ maya rĩ. Ndiũ kana nĩ no ko igua tarĩ story atĩ Tanzania nĩ kũrĩ ũrogi. Nĩ njiguaga. No nĩ ũretekania na maũndũ mau? Aca tondũ nda experience. Ithuĩ nĩ tũ experience ĩte. Na? Mwĩta? Twĩta family. Kwanyu? Atĩa? Baba maumĩte na kũu. Mauma tene rĩ, maumire gũkũ acũcũ magĩthiĩ na kũrĩa baba marĩ anini. Rĩu acũcũ magĩcoka magĩũka na gũkũ no nĩ matigire amwe na kũrĩa Tanzania. Rĩu my father ũcio rĩu brother ya baba nĩ akinyĩrire handũ makĩoyana na mũndũ na kũu na magĩciria no makĩake mũciĩ. Akĩoya Kalomanzira. Akĩoya Kalomanzira. Nake cũcũ gũkũ rĩ agĩtwĩra nĩ ndĩrenda gũthiĩ kuona my son, nĩ ndĩrenda gũthiĩ kuona my son. Tũkĩmwĩkĩra ngari agĩthiĩ kũ? Tanzania. Kuona? Akone the son. Kũrĩa my father nĩ arĩ mũrathime, nĩ arĩ na makari, nĩ arĩ na indo nyingĩ mũno Tanzania. Brother no ya baba. No rĩu rĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ akinyire rĩ ũyũ me nake rĩ akĩambĩrĩria kũmũthiĩra nĩ arenda indo. Mũhiki ũyũ wake. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire ũrogi nĩ ũrutaga wĩra. Nĩkĩ? Nginya cũcũ nĩ arogetwo. Cũcũ arwarire agĩte kĩronda kĩa ndĩra kũgũrũ. Kũgũrũ hau arenda kũinũka. Kwambata. Ndĩrenda kũinũka gĩcabi-inĩ ona atarĩ kuma nginya ngĩti-inĩ. Akandũkĩreka tũcokanĩrĩrie bĩa. Nĩ ngũthiĩ magũrũ. Akorio marĩkũ maya mabuthire. Andũ korogwo arogetwo njiguaga nĩ gĩtambaya etirio nĩ akĩrora ngũhũrĩre gĩtambaya ahũrĩrwo agĩkĩra rĩ kũgũrũ gũgĩbutha. Rĩu nake baba rĩ tondũ nĩ arĩ na nduka rĩ soda ciumaga kaunta-inĩ ikakunũka ciothe ci hamwe. Maguta ma kũruga makauma magoka matukana na salad na ma kwĩhaka nginya mwaki nĩ waumaga kũu kona-inĩ. Seriously? A real story. Ma. Ũrogi ũkoragwo wĩ wa ma wa Karĩndĩ. Waigua andũ aya atĩ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩrĩ. Ithuĩ twĩ witness. Baba aumire gũkũ. Nĩwe wathire kũmeka kĩndũ gĩtagwo deliverance. Baba wanyu. Baba wanyu arĩ mũhunjia wa true. Rĩu nĩwe wathire agĩmeka deliverance. Rĩu athiĩ akĩoya soda imwe rĩu iria ciatigarĩte nduka-inĩ agĩthiĩ agĩcikia rungu rwa rĩrĩ ũrĩa cũcũ akomaga itigagĩthũkio nĩ ũrogi. Ũtukũ rĩ cũcũ etoro rĩ aigire na kũu rungu rĩu nĩ akungĩte kidogo aumire hana kairĩte. Ndĩrenda gũthiĩ Kenya. I want my country. Ndĩrenda Kenya niĩ. Cigĩkunũka cio. Nginya icio ciarĩ nyũmba. Ciĩkunũraga cienyewe. Ciothe. Cũcũ agĩkinya gũkũ rĩ kũgũrũ gũtiarĩ handũ. Hĩndĩ mũragia ndĩrenda gũthiĩ kuona my son. Nĩ arĩũka. Arĩũka. Akuĩte indo ciothe uga ndangĩcoka gũkũ. Mama wanyu. Nĩ mama wanyu. Rĩu baba arĩ o kuo no rĩu nĩ ekwo deliverance rĩ ũrĩa nĩ twamũkũranire. Roho wake nĩ wakũranirwo nĩ baba. O mũtumia ũyũ wahikĩria. Nĩ wakũranirwo nĩ baba. Baba ũkomithirie rĩu na gĩthweri. Pepo shindwa ibilisi. Wewe unaingia katika ndugu yangu. Ndugu yangu alikuwa mzuri. Ndugu yangu alikuwa amesimama imara katika imani. Tokomea bali ingia Indian Ocean. Na nĩ yathire Indian Ocean. Baba eko agaragara tondũ nĩ matũtũmĩire tu video. Niĩ ndaigua Tanzania ngaigua tarĩ USA. Kwanja rĩu baba ena kũu rĩ tondũ nĩ ahũragĩra na mami na namba ya mbĩtie na +9. Ĩyo namba yatũmaga ngoce Ngai mũno. My father outside country. Cũcũ wanyu arĩ oho. Nĩ arĩ oho. Nĩ aratũigua rĩu ndĩmwĩraga nĩ ndĩmũtwara Tanzania. Aririkana. My son nĩ arĩũka. Aririkana kũgũrũ.
Asante sana. Etagwo Ruth wa moyo reboro retagwo tugi nayo thaa ithano muthikiriria igatigaria ndagika 15 peke yake mucio tugi no tana Inooro FM igithaa ine giathirika tugaga ni githaa gia kumatha ni githaa gia guikia indo muhuko ni wageithio sana ni Joan Shike gwa mama ketarajia komitamboni ndageithika sana baba njao na ke mutambo-ini ni wageithio ni mundu etagwo Recho Jega ekundu gwitagwo Iraq Baghdad ndageithika Sakaraja riro gwa Kairo John Kinyozi wa Juja Mastro asante sana Steve Tacho na kenda muona ako mitamboni ndageithika sana wageithio ne kama wa haria rumenye gacerage na twire kama tugeithirie mundu etagwo Chris na ageithie nginya Recho na andu aria othe me hau area ya rumenye mero ni mageithio ni wa Karindi sana ndagitari ni ageithĩtie umuthi ndagitari kama Wala Net kama kawaida ageithia amekusalimia sana kugeithia ne ngiri kugeithia ne ngiri ndagitari ndagitari kama Wala Net nyorerwo ngeithia kama onda wa cienda enemo weke atia ne ngiri no ni wageithio ni Makarina ne ndageithika munene yakigeithika sana Makarina nyoka ndani ya mwili pesa ya mlemavu nyoka ndani ya mwili akaundaugire gatari na ukristiano kada tigende ta ici thikiriria reke twambe tugutware kundu gwitagwo rembesha maisha athie kumatha twathie guceria indo tondu kunengera ciringi 10,000 githaini gikiathiririka ici 10 na ikorwo ciakwa eko ni kunyita itemi no rike kwa rembesha maisha na kugeria munyaka waku akiri undu muthu ta gucore mwe nduthie thimu-ini yaku uhure na beno *272 *1 hash *272 *1 hash yes urumirire mutaratara na thiririka tukirekereria tabarira ya umuthi ni tukuhurira muhotani wa ciringi 10,000 na giuthi gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18 ni tondu giuthi na giuthi gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18 na tugathake utari na wigiririki ni tondu rembesha maisha nayo ni hetukie ni gathurimo ni BCLB license number 199 tina rumaniro cia iri no ide tio dia ciuga ciothe tondu ndawogire rembesha maisha *272 *1 hash Citizen Duka Delivery muthikiriria eherera kigio na minoga ya gutinda kuete mirigo miingi na mirito kima gwika shopping yaku oya kanyaga ka ugure kiria giothe rabatara kugera citizenduka.com kana download app ya View sasa ushagure Citizen Duka utekurihio ona nduru shagure indo iria urabatara no cirehire na Citizen Duka makurehere nginyagia o hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo uri matura-ini ma Nairobi guku wa Citizen Duka Delivery uratangikirwo na rua na mituki yes joked maguthukie kuria kwa wigo ngurie kiuria kihuthu muno hihi hindi iria wina ciana urabatara store cukuru no wihokagira riria urabatara ciana ciaku cinukio cikiuma thukuru no heaga wigiririki wa kumainukia hindi urabatara gukuirwo toindo twaku ringi umite shopping kana umite gicagi gucera wakinya stage mundu ni abataraga mundu ungi mukuira toindo twake akeinuka no heaga wigiririki wa indo icio hindi iria utukirirwo urabatara gutwarwo kiwanja-ini kia ndege kurutwo kiwanja-ini kia ndege na hindi iria hihi urabatara gutwarwo wira-ini na kuinukio mathaa-ini ma utuku kiuma wira-ini waku ni urabatara kwiyuria no ngihokera muturire waku tukureheire njira huthu itagwo Wigo ni njira huthu thurime ina wigiririki na matereba mayo bado mari ona wigiririki uri urabatara gwika no ko download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utume letwa Wigo kuri 20425 na bekuo na ucamba na niturakuririkania ati customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao na Wigo let's go yes, smart girl nje sadadikana rasta gala mwitago Esther Du Georgia Kefaru Jona Gumi waki ya Matheri Georgia Kefaru thank you muno Anthony Gashuga kana Dr. Who kwe mitaboine Esther Du ndakuona magija ide na santa sana na nwageithio ni mushiri wa tiga kudora arauga murera kibo 64 tuk tuko pamoja tiga kudora ni itura kana mundu etagwo mushiri wa tiga kudora na itura kana mundu retwo ndamona live ni Inooro aretwo mushiri wa tiga kundora namo maritwa nanze nyabura thengio witagwo Nyambu Kenyanjui ona guku ni maigite muno guku Facebook Vantika Tarantika munene ona kahuthu wa chapwe guku na John Ngumi na George wa Wairimu ona mundu ungi uretwo Inda Mukami araiga kodani sana thank you yes manajira metha-ini muno magaithike sana na mundu ungi uretwo Smart Gaoje hi guys amuratangika
Married man. Gopi pete. Ndoka kuhitukira. Just wedded. Just wedded. Rava magatheti munene. Ndiraheirwo nginya ngari. Aya. I'm now. Unakinya gari. Ndirakinya ngari. Na uko smart. Thank you so much. Na nĩũrona utabi, ina utabi. Gai, waruta na thiko ithatu. Gai. Jake murehera riu. Atiriri. Wina kinya gari. Ndina kinya ngari. Niki Brand new. Zero. Brand new. Uragurirwo. Nissan Juke. Nikezia. Nikezia. Na family yao. Ebu tumbo. Gai. Na luku. Lumbu tuku. Luku. Gai gekonyore. Wagwa. What? Ni top shorter. Along Lilo. Top shorter. Kezia Siku zongo toze. Kumi supu. Yesa. Oko na kwa kumi bila break. Asa kumi yede wa. One time. Bre. Unatiriri. I thought tuko honeymoon. Niko honeymoon. Nikioreka Kenya. Ndatigitwo Massachusetts. No kuo turi. Kezia ndamutiga kuu uguo. US. So ndoka by the way ndinamunengera no mone ngatheti. Yani wira waku ni guthoma ngatheti. Nĩ tũrathoma. We kunoga page, I think page ya gatagati hena tutunirie nigetha mukorwo mukiona wega uhiki uria urahanaga. Aya. Mwikinya gatheti. Tukinya gatheti-ini. Mulieka kwa gazeti. Ndikatinetie. Shamora. Gai. Beautiful. Gai. Yes. No nie. Nigutinio watini. Gai. Karage kilo hiki muri. Ay. Wale kinya Gatheti-ini. Wewe Saturday Nation. Alai ndiretekia. Acha na ndiretekia. Nukija thithino ndirehura na meri. Aya. Ina. Udana meri. Ina magana meri ugura na gakonda. Aya. No kamate. My life is good. Na Kezia si ni mrembo. Ni dema meiva sana. Nani wana urare wothe guteo. Kezia kene tugathaka muno muno. Nake wakati ndiniona. Niona arare wothe guteo. No ona eta wiki magoro-ini makwa. No nyende muthikiria witu athie live-ini ya Facebook. Haiya, gikonyore mpaka umeshika gift. Nimeshika gifts hapo hivyo. Hata turamatu tunagenda hiro gari. Kezia ni muthaka. She's very beautiful. Very beautiful. Very beautiful. Hapa naye ulicheza kama wewe. Nashukuru man, ni God. Ne gai. Niliangalia competition, ndona competition ule hana. Ndona ona nie by the way, hekuru ndahingitwo maitho. Man. Atedo. Hekuru ndahingitwo maitho. Tatariria wega munene. Tutanathie gwithamba kapra umure. Are mutumu. Nesiro wamu. Ukiona. Ndokire Bali na umune itora tunayo. no ndari ya thina guku mani. So ndoka briefly. So ucio hiki witu. But tuku resume guku on Monday. Nigukorwo tugicoka guku uguo. So ndoka kuona meeting igana ona hena contract fatie gusaini na Jeff. So ndoka twarie na Jeff nigetha ndimwire ngwenda gukaga guku atia. Tondu ni wera yana. Ni ndrauga. Jeff ni akuonete. Ndio kanyonete. No aginyana gukorwo lucky muno gukorwo akinyona. Ino ni nyamu ya shopping ira ndahuthira. No, it's nothing. Let me see my brother. Shopping yaku. Ya gown yake ndenda kumuonia evidence. Ya gown yake zia 1.3 million. Ndani ya gown. No evidence. 1.3 million. Hiyo ni gown. 1.3 million. Yani raikanirie vyo. 1.3 million. Mama. Na ni yaguka yukite na kiria na ndegeti yaguka. Kite na cargo. Maragu.
Maragwe. Umeangukia? Nimeangukia. God amechange life yangu. So that as we are talking, ndina ndege around that kenda. So do you take time muno. Uracoka na kuma juu. Ndarĩkia na Jeffrey nĩ batie kũgũthũka mũciĩ kwĩ my mom. Hena mũgũnda tũramagũrĩire. So ndagũtigĩrĩra mabundi nĩ mambia gwaka. What? Njani mũrakĩra mũkũrũ? Ndũgĩikia cabi mũhuko mũnene. Aca nĩ cia ngari ti cia mũhuko. Ici cia ngari. We iria korwo nacio cia ngũkũ rĩ, icio no wikie mũhuko. Cia ngari cinyitagwo na kana. Otherwise, how are you suffering? Eno ndũngũkwĩra. Njĩra na nĩ ngũigua. Mũndũ rĩ ndaringithagia mũrango akiuma. Nĩngũringithia nginya ngĩũka. Na gũtirĩ kũndũ ngũtwarwo. Ona reke ngwĩre ndukana mistreat mũndũ atĩ tondũ nĩ wathiĩ hau hangĩ. Nĩ mũrĩkinya hau. No korwo rĩngĩ ũroka rĩngĩ gũturithia wa karĩndĩ. Rĩngĩ kũmũiguithia ũru. Na rĩngĩ kũmuonia atĩ she's a nobody. Which is a nobody. She's a nobody. I'm just reminding her. So we better be friends for your own good. Not for my own good. Do you have any regrets while you are dating me? Guy, a lot of regrets. Yes. A lot of regrets. So you wasted? I wasted time, my humble time. You are carried away. Wonete ki? Nothing. No hĩndĩ ndonete mũndũ mũthaka. Ndonete mũndũ ũkũnjiga. Tondũ mũndũ arĩ kũnjiga. That was the ndonete rĩu wĩ store. Ũnjige. Ndonete wĩ mũndũ humble. You are not. Ndonete wĩ mũndũ God fearing. You are not. Ndaugaga wĩ mũhonoku. Then you realized what? Yes. Ukundani ukundaga. Kezia is a born again Christian. Papa wawe na bia. Rĩu kĩrĩa wao. Nyene de bia. Nĩ warĩ. Rĩu kwaringana na rĩrĩ. Nĩ kwaringana na ngĩringithanio nao. Ũkĩringithania na Kezia rĩ ndũrĩ. Na nĩguo hũthĩrĩte mbeca ciakwa gĩkonyore ma. You know you have used my money. Yes. Rĩu wahea matano ngona tarĩ kĩama. Matirakorwo me matano make gĩkonyore. I used to give you good money. How much? Ngũcokeria thaa ici. How much? For real? How much? Njĩkĩre mathabu. Ndirakũnengeraga 5,000 mũthenya rũcinĩ gĩkonyore. Rĩu gĩke mathabu. Si nilikuwa nakupatia 5,000 daily. Gĩke mathabu. Do your math. Wahũthĩra mbeca ciakwa wahũthĩra. Yes, Kezia aranyona. Araruta mũtondo-inĩ wa gĩkuũ. So mũtondo-inĩ wa gĩkuũ nĩ niĩ. Mũnene reason yaku ya gũkoma mũtheu ũmũrĩkũ. Tondũ tiwega ũgakoraga mũndũ nĩ ara move it on, mũndũ nĩ aratiganĩte nawe, mũndũ ngoro yake nĩ rambĩtie kũhona. It is nĩronanio nawe hatene maviza mohi. Nĩronanio nawe rĩo nawe no ngoro ũramũbatara mũno. Nĩronania no ngoro ũramũmicĩte o nawe. Muonie karwĩmbo nyamũ ici na Joy. No kahũrwo maviza haha. Tupozita wega twĩna Kezia. Tiwega. Okay, umekuja kudunini exactly studio. Twambia wĩra wega. Si tuko sawa bila wewe umekaa mkudu kunifilisha. Kidogo tu. Na mbona si feel? Na mbona unalia? Nani si feel anything? Mbona unalia? Mimi si feel anything. Si feel anything. Si feel anything. So wakatoka rĩrĩ. Wakare ndaigua ũru. Personally ndaigua ũru for you nĩ ũndũ waku. Na niĩ no ngwĩre ũtigane, but you are worthy to be loved Wakarede. Wakarede wĩ worthy kwendwo. By a loser. Wakarede tiga ti loser. No guo hana Wakarede. Atumia kanua kaurageria kũmũtetera andũ. Wakarede. Ndũkaetĩkĩre ngoro yaku iciniki maũndũ-inĩ mangĩ. Ndũgatuĩke intimidated. Atĩ tondũ mũndũ nĩ ambĩrĩria gũkwĩra you are nothing. You are a wonderful lady. Kũu nĩ gũkũririkania you are nothing. Beautiful lady. Yes. A beautiful lady, worthy to be loved. Worthy to be taken care of. We mũtumia ũngĩendwo mũno. Hena rwĩmbo rũinagwo reke ngũinĩre rwĩmbo rwĩho na ndarũina kuma ngoro-inĩ yakwa. Under my watch ituo. Tondũ rĩrĩ gĩkonyore as a man ndũbatiĩ gũka gwĩka mũhiki na nĩ aragwĩtĩkĩrĩtie ndokire kũrehe drama cio hiki-inĩ. Wewe ũramuvire ona by the way ona ndũrĩ ũrangwetera maũndũ ma gĩkonyore. Ndirĩ ndĩrona ũkĩmũtext. Ndirĩ ndĩrona ũkĩmwĩra maũndũ. So ũrakora studio for what? Ũtukũ rĩ ũrokora message cia can we talk. Cia Wakarede rĩ thimũraga ba Wakarede agĩtũma message. Cia kĩ? Can we talk? Were you serious? No anyita.
which is normal tondu ni akwendete ndirakenda kwendo come on I'm happy with my Kezia they happy when you ame makabuni mariko maranduwirira tha ici as the influencer marriage works and marriages work marriage works and marriages work so you to Kezia mark the dates turekaga anniversary last time maybe dainire wakarinde itali serious but this time let me be serious with you. Can go introduce. Don't ask direct to introduce. Nigga that way ne. Direct to I want to be part of your success. Ladies and gentlemen, muthikiriria wa Inoro FM kurenda rutaga wira itanagia besha. Renda kumu introduce kana kumurehera muini ugwitwo Kamode akeinira wa Karindi nigetha muhorerie ngoro thutha wa Karindi gukorwa gitunga magigi ngoro-ini yake. Momete kuri nie ex wake. Twenda kazi. Surely. Man. Ndaigua uru ma. Ndaigua uru. Igama tu. Hapana sipo. Ndaigua uru as my brother niweka uru. Na ndimakaga. Igama tu ndukaigua uru. Muinire gafu. Kariko kare twareire karitini. Turerwa githungu. Ire atware nyama ya rurimi. Inde o ciugo ciandikaga ngoro kunduse kiuga kundu itangitharuka riria warira goko igaduka ndiga na nie ngakuhe githurio ririreho nitweyoire kioho uguo na itheru ono ngithie kumenyo gacoko haha ritiari itheru wendo ndwendaga itheru we wiburi akoreithia ti ya kuria we mudungati mujareri mudereri mudeithereria nginya ngakoma toro wendo wa motoragio ndi ciugo igiri gwitikia na kwihoka ciugo cia mwendwa utekumenya ona imwe ikahingatia utekumenya ona imwe ikahingari waigua gikuyu akiuga wendo ni urimu tiko nyarara ne kukurana adoma kudania matama wendo notamu mama nyire na ndukiumagwo. Wow, beautiful. I love you. Just leave that man alone. Tigana ke. Your heart is worthy to be taken care of. Now for the first time I am heartbroken. And I know it hurts. Either izano. Nasikinya. Get out. Oka. Zauma. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukero memerekia witũ mwe kwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana. Shine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Namba ya ciana iria ikoretwo ikĩheo njanjo ya mĩrimũ ngũrani kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha ĩthiĩte na mbere gũcoka thĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũheani wa njanjo kaunti-inĩ ĩyo Imani Baraka oigĩte ũcio nĩ ũgwati mũnene kuona ciana cia kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte. Agwetete wĩtĩkio mũgomu na mĩgomo ya mahinda kwa mahinda ya mandagĩtarĩ ta itũmi iria icangĩire namba ĩyo gũkundera. Kuma kũrĩa Mombatha mwandĩki witũ Francis Madi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Namba ya ciana iria ikoretwo ikĩheo njanjo cia mĩrimũ ngũrani thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha ĩthiĩte na mbere gũthiĩ thĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati wa ciana kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ngũrani. Abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũheani wa njanjo ici thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha nĩwe Imani Baraka akiuga nĩ mambĩkĩte kampeni ya gũthomithia andũ igũrũ rĩgiĩ njanjo ici. Mbali na kuhamasisha hivyo, tunataka pia tujaribu kuwapatia some information umuhimu wa hizi chanjo, na pia vile kwa sababu wao ni washikadau muhimu
wanasikizwa kwa community, tunataka vile tuweze kubuild confidence kutoka kwao, ili ya kwamba watusaidie tushikane pamoja so that kukuwe na ownership kwa upande wa swala ya afya, tukiambatanisha na masuala mengine ambayo ni mbali na chanjo. Baraka aroiga mamwe ma maria macogereirie na beno guthie thi ni migomo ya marigitari oro hamwe na witikio tari mukinyaniru wa dini ngurani. Kuna hata dini ambazo haziamini mambo ya madawa ama chanjo. Zile pia zinasaidia kupunguza effort zetu za kuchanja. Tumekuwa na mikutano, na ndio maana hata wakati wa COVID tumeweza kupigana nayo, kuhamasisha watu, lakini kwa sababu ya hizo sababu zenye tumeeleza, tunaona kidogo kumekuwa na ulegevu. Na wanyiti temi thiini wa maundu megie njanjo cia ciana nao magithie na mbere kuga he bata aciari kumenya iguru rigie bata wa njanjo ici. Inamaanisha akikosa kupata hizo chanjo, alafu hizo chanjo zisipewe kwa hiyo wakati, anaweza kupata hayo magonjwa, hata kama sio huyo mwaka wa kwanza wa maisha, hata baadaye ako bado at risk kupata hayo magonjwa. Mekwaragia hindi ya kampeni ya guthomithia muingi iguru rigie njanjo ici cia ciana. So huyo mtoto sasa anaweza kupata hayo magonjwa yote ambayo anafaa kuzuiwa na hizo chanjo, na vile mmetaja anafaa kupata hiyo chanjo ya OPV na pia pata BCG ambayo inazuia kifua kikuu. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha ni njitagwo Francis Madi. Tuthie Naroko kuria thayo wa muingi no ambitie gucokereria mwena wa Ang'ata kuria Transmara Naroko Kabine thutha wa ndũgamo iria irakoretwo kuo igie mugunda wa Ang'ata Barakoi. Komanda wa borithi mwena ucio Tere wa Roimo oigite ni magathikite mitaratara miega ya kuhotithia muingi wikarania na thayo hatari gukanirira. Aritie hindi ya mucemanio wa muingi mieri 3 thutha wa andu 5 moragwo ni ngahiha-ini cia mugunda ucio toria mwandiki witũ wa Nyaike wa Mbũgu aratariria. Makiaria thutha wa mucemanio na OCPD wa Transmara ya muhuro na arũgamĩrĩri angĩ a ũgitĩri, aikari matongoretio ni Jeremia Chepkoni na John Kamiran ni maugite thina wa mugunda uyu wa Ang'ata wathira ni megukena kuona ona ciana ciao ni irithomaga ta uria matariirie. Hii suluhu ya serikali imeingilia kati. Hata sisi ikiwa vijana ambao sisi tumezaa, kuna watoto ambao anataka soma, anataka kwenda shule, tumeshukuru kwa serikali kwa sababu anaenda kutulisha hiyo maneno ya shamba ili sisi tukae kwa amani. Bila mnajua watu, hakuna watu wengine na mambo ya shamba. Kukua hapa tutaketi hapo na kusuluhisha bila fujo. Hiyo wananchi mnakubali. Number 3, tukitoa suluhu sababu hatujui kama itaisha kwa hiyo siku, tukienda hatua nyingine itokee shida, ni wase wale kamati na hao watu ya serikali warekebishe, sababu hatutaki shida kwa makubaliano ya watu. Ikiisha vile tulipanga, exercise hiyo ikiisha kwa makubaliano, wase wataketi sababu wametoanisha Ang'ata na hii watu wengine ya Moyoi na wataenda kutengeneza wenyewe bila. Mwena wake OCPD Tere wa Roimo akiuga thayo ni ucokete mwena uyu na megutigira thina wa mugunda uyu ni wathira kaimana. So far tunajua kutakuwa na usalama ya kutosha. Sasa wananchi wasiwe na wasiwasi na wasikuja na silaha yoyote kwamba wanakuja kulinda. Wakuje tu wakitembea wakituonyesha hapa kuna shida, hapa shida ilikuwa hii, tumenyorosha. Mahali kutakuwa na shida tunatatua hapo tukizonga mbele. Hatutakuwa tunangoja afanyishwe siku nyingine ndio tukuje tutatue hiyo shida. Upande wa usalama wananchi msiwe na wasiwasi kwamba tutakuwa na rapsha yoyote. Kuna imani kwamba wananchi wamekubaliana na kuanzia leo kwenda mbele hiyo shamba na mzozo wa Ang'ata farm itaisha. Ngiripotera mucio wotu kinota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike wa Mbũgua. Thaa ithano iraitukia ndagika 6 ni ngũndũka na matumo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Leo tuthie kuria iwanja-ini na JK Rifari mwenyewe aka Vice Chair. Hi Ng'ang'a Njoroge. How are you? Najita kagaigwa wega muno. Oh yes. Kwaje lakini? Dina huru. Ninagurire tikiti. Eni. Winayo? Dinayo. Na gira munyaka. Agurire 250. Ino. Haya. Ni ongerirwo thogora. Ino agurire 250. Maracokire kuongerera thogora. Ni maratuhiteirie muno. Na ndirambĩtie kũgũra thaa 6 rĩrĩa tũrae nawe haha. Iracoka iragwa. Mũtambo ũragwa that is. Rĩu kũgũra wega rĩ kũrarĩ kĩndũ thaa 3 thaa 4 cia ũtukũ. Rĩu mũtambo ũracokereirie. Wacokereria bado rĩ. Wacokereria rĩ. Rĩu SMS ndĩmĩkorire rũcinĩ. Makora nĩ ithire. Nĩ thiru. Na andũ cio no mararaga makarigwo atiriri niki kiratuma tukwira ngucanio ya Tanzania na Morocco na gutire kindu kuri na no ecirie atiriri Tanzania no meritanirie muno
andå a Tanzania magåre nä å ndå wa timu yao na ndå makä tarä we ngä tuä ka njorua no nä atä rä rä nä gå thaithwo marathaithwo tamaka matirathi kä wanja no gå kå rä kä rä a tå tarä tå ramenya wega kumana na maå ndå marä a mahandä kire ma mbere atä tigiti nä ciagå ragwo nä thirikari ndå menyaga kana nä andå maragå ra kana noyo hau nä ho tå tarä twamenya ona niä tondå nä thiäte mbä tä ka icio ciothe rä hau nä hagäaga naga tå mahitia tå nyinyi tå raingä ra tondå ndå menyaga tondå angä korwo poto ä kå hingå rwo tuge thaa 7 na thaa 7 na ndagä 10 rä tigiti 27,000 rä hatirä nä acio maikarä tie å guo metereire gå tirä nä takuga atä rä rä he maragå ra thirikari bado ndä rä ratheria ndeto ici wega ä rä ona kaguoya ndingä tä kä ra kuga tondå å menye ringä korwo rä rä igå tha inene må no nä njå no gå coka gwä ka å thuthuria tondå no nginya kabå ä rä icoka gwä ka å thuthuria wao nä å ndå wa AFCON nä å ndå wa tå tikenda maå ndå macio hä ndä ä ngä matingä gå coka rä u handå hoguo rä nä mekå batara no nä kä ona mbä tä kä cia chani rä ciukaga ciĩta meharĩrĩria ma AFCON nigetha AFCON ĩgĩthakwo rĩ ndikanakorwo nigetha AFCON ĩgĩtuĩka nĩ gũthakwo rĩ tũmahĩtia tũrĩa tũronire tũrũngwo mahĩtia marĩa monekanire hĩndĩ ya CHAN kana gũtigathakwo AFCON ĩkorwo na mahĩtia tondũ menye hĩndĩ ya AFCON rĩ ĩroragĩrwo nĩ andũ othe nĩ thĩ ng'ima actually thĩ yothe ĩkoragwo ĩroreire ĩkoragwo ĩkĩrorera so no makorwo matekwenda mũno na hanini ũkagĩa na mahĩtia ta macio so no nginya kĩrĩ njũĩ no marĩgĩikara thĩ after that no maragĩthiĩ magĩkĩroraga niĩ mahĩtia marĩa ndonire Sande mangĩtũrehera thĩna rĩ nĩ ateti amwe mokire kũrĩa mũingĩ warĩ magĩikara kũu ateti ndikũmagweta nĩ maremenya arĩa marĩ thutha wakwa nĩmeyũĩ onokorwo matiguaga no nĩmekwĩrwo ateti acio maikarĩte hau rĩ rĩu mũbira wathiaga mbao yathi kũingĩra rĩ twa Messi rĩ makaugĩrĩria rĩ andũ nao makambũrũrũka rĩu ona kamera yatindaga ĩmũrĩkĩte hau andũ makarigwo atĩrĩ nĩkĩ kĩrathiĩ haha ngĩra mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ macio nĩ mahĩtia manene gĩkabu tondũ kuga ribari rĩu nĩ mũteti ũcio rĩu twererake ribari kumbe arehete andũ ake mamugagĩrĩria macio marĩ mahĩtia ũcio nĩ ũndũ wĩkuo tondũ andũ nĩ marahũthĩra mweke ũcio gũkorwo makĩrehe andũ makabakua na makawenda kũmarĩha mamareheire tondũ na tigiti icio no gũkĩheana irakĩheanwo so magoka na makamarehe kĩharo mamarehe kĩharo rĩ matirĩ na ũndũ ũngĩ nĩgetha mathi mamũgane kũndũ kũrĩa kwao na mamũgane na njĩra nene mũno getigane tũkiuma hau tũkiuma kĩwanja rĩ tũtingĩranginyire hau tũrakinya aumirwo thutha nĩ kĩmumu kĩa andũ nginya ngĩona no hagĩe na stampede tondũ menye ngiti ikoragwo cingunderu mũno cia kuma thĩinĩ wa kĩwanja rĩu ngĩona macio marĩ mahĩtia manene mũno atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrĩa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ kũrĩa South Africa kĩranegena matinakena nĩ ũrĩa ona timu yao president wa kabu akĩrĩ wa kwao rĩu Motsepe rĩ ndangĩmateithia tondũ onakorwo no wa kwao rĩ tu ũrakĩrĩ kĩharo ndangĩhota ũkĩmateithia no nĩ kũringana na ũrĩa kũhana rĩ South Africa onao nĩ maraiguire ũru no we tondũ nĩwonire game ĩyo ribari rĩ ribari ũcio na kwanja umĩte Burkina Faso arĩ wa Burkina Faso he handũ ekire mahĩtia ndekire mahĩtia tondũ ahũthagĩra nginya VAR exactly ũnĩ akinyaga handũ akauga ndeke tũrore VAR tuone nĩ hareheragwo atĩrĩrĩ ona matirarĩ meru ndagĩka ici ciakĩrĩ rĩ nĩ cia mahĩcia ici nyanya icio cia mũico rĩ icio nĩ ciramahĩngĩca matikamake reke tweterere Thursday na Tanzania matiga ithako rĩu menarĩo tũtiratwarana wega nĩtũracongĩire na mũcongĩro nĩ tarĩ mwega tigana nao matindu mahana ndeke ngwĩre no na mbĩtĩka ciothe hĩndĩ ĩrĩa host ehera itigĩaga mwago no hĩndĩ ĩrĩa host athiĩ nginya faino rĩu no kengwĩra nakwo kabu no inegene na yuge maũndũ marĩa mangĩ mothe ingiuga nĩ irakena mũno nĩ tondũ host arĩ okuo rĩu rĩ tũgĩka kwandũka nawe rĩmwe
Wali no waje kurehe para cia kimuci. Inya hau. Netuva wa mathako. Na mwana ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũroge wantu moja honginye iharo nĩ ciitũ tuonera ciana cia tumĩire gareka ũndũ mana gwĩtinguria thĩinĩ iharo mwanya mwanya na karibu mĩhari ya mothe rĩu nĩ marĩku mambĩtĩka cia mũkondo wa gonya wa Ebu Sevens mana magathako mũthĩinĩ wa kiumia gĩkĩ ũrĩ mũkondo wa kana wa National Sevens Circuit. Pool A ĩkuĩte njorua cia Christy Sevens nĩyo KCB Rugby arĩa marethana na gũtuĩka njorua maita matatũ kĩrũmanĩrĩrio kũrĩa rĩu mathĩire point 63 na magacemania na Daystar Falcons arĩa makinyire ikinya rĩa quarter final mũkondo wa Christy hamwe na Mwamba RFC na timu ingĩ ĩkũnyitwo geni thĩinĩ wa Pool B. Thande igacarĩkĩra na arĩa mahotire mũkondo wa Embu mwaka mũthiru nĩo Strathmore Leos arĩa kwa ihinda rĩrĩ marũgamĩrĩire namba 2 na point 58 na makahiha kana magakorwo makihiha ngogoyo na timu ya Cabra Sugar na timu ya Kabete Stallions no marĩ hau maikarĩire gĩtĩ kĩu gũkũ Menengai Oilers arĩa marũgamĩrĩire namba 3 na point 47 mathondekete timu iria cirĩ thĩinĩ wa Pool C hamwe na Nordscript na timu ĩtagwo Nakuru RFC. Thĩinĩ wa Pool D ĩna timu ĩrĩa yarĩ ya kerĩ kĩmera gĩthiru Catholic Monks kũrĩa magatatimũra na timu ya Kenya Harlequins na Masinde Muliro University na timu ĩngĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩnyitwo geni thĩinĩ wa mbĩtĩka ici. Na kĩo kĩrabu kĩa Wolves nĩ kĩgũrĩte mũthaki wĩna mĩtũkĩ mũno Jackson Chotua wa pound mirioni 10.8 kuma kĩrabu-inĩ kĩa Hellas Verona gĩa kĩrĩa gĩthaka thĩinĩ wa Serie A ya Italy. Mũthaki ũyũ kuma bũrũri wa Cameroon no ũhoti wa gũthaka mĩena yerĩ kĩharo eta mũrangĩri wa gũtamba na kĩmera gĩthiru nĩ wonĩirwo ta mũthaki ũrĩa warĩ na ihenya mũno thĩinĩ wa ligi ĩyo ya Serie A akĩriunga kĩharo kilomita 36 kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe. Mũthaki Mickey van de Ven wa timu ya Tottenham nĩwe mũthaki ũrĩa wĩ ihenya mũno thĩinĩ wa ligi ya Ngeretha kĩmera gĩthiru agĩthiĩ kilomita 37 na ihinda rĩa ithaa rĩmwe. Chotua ũrĩa waciarirwo bũrũri-inĩ wa Belgium nĩ aciarĩke kuma bũrũri wa Cameroon nĩ mũthaki wa gatano kũgũrwo nĩ kĩrabu gĩkĩ kĩa Wolves. Na mũndũ haru-inĩ nĩ bamba moto sana njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Inooro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Nĩ nyonaga tũkĩruta ngũbia rĩrĩa gũkũhoywo na mũno arume nĩ nyonaga mekĩo no tareke ngũteithie hangĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩruta ũngĩtonya nyũmba kana handũ thĩinĩ kana ũtonye wabici ya mũndũ nĩ hakoragwo hena gĩtĩo mũno we kũruta ngũbia yaku na mũno hangĩkorwo nĩ fomu o tiga hakorirwo ngũbia ĩyo yaku nĩ iretĩkĩrĩka gĩikaro-inĩ kĩu kana ĩkorwo ĩna gĩtũmi kĩayo ndũĩ kũrĩ maugaga nĩ thũmbĩ ciao. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Moko me wĩra-inĩ matume thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Handũ ngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ũyũ. Ithithi gakenga tondũ kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde the kahana njahĩ. Mserere wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩwe ũ tũkinyithĩtie hafafa nĩ twagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩ tũtwaranĩte wega nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inooro FM. Matatu-inĩ
no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wigwatire airtime na besha, wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Jorua niwe ukiraga tene guthie mugunda miako kana we urokaga nduka-ini ya kugwetha uboco wa o muthenya na jorua ya wira ni rabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angikorwo ni single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux niyo ngari ya kuruta wira o wothe. Na riu Sifao Mobility ni makureheire deal uteriga ya nginyagia gicunje kigana kwa igana gia financing hari ngari ciao cia Sifao. Tukahitukwo ni mweke uyu tucerere ruhonge rwa Sifao Mobility kana ucerere dealer o wothe wa Sifao wothe bururi-ini. Hura 0800 723 222 hatari marihi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Allow the implementation of the Gazette notice, but not for the entire import. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini uikuruke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Coco ndume one kairĩtu karĩa ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyĩrĩ, kairĩtu gũthakara kumbwo wega, mĩtugo no terĩa wandaragĩria. Njĩtagwo SP Chege kana Yes Gonyo na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Yatiriri ni ukwenda ngari njeru ya family kana kugura kindu gia family, icio nicio twitaga asset finance. No wende kuheo mbeca cia stock kana stock financing, uretha fegi roretha tiegi ni family bank nirakuhe mweke ucio wa gwibanga kana ukwenda asset finance stock financing. Turakurubuya nginya ugakinyaniria kioneki giaku kumenya cia family bank. Nyitandara na ithuĩ o rũciinĩ tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Thiririka ni wira o tugithiririkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tugithiririka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ino nĩ ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thiririka.
Etagwo Peter Kegia wa Esther pamoja na Tanya River Boys banda. Roro etagwo Reketumano. Igua. Akeregethagia kere good morning. Ne wonire ida muthikereria. Igua. Ithana muthikiririe handite wega na ndagika 27 ni Wednesday kana wetatu ga tariki 20 mweri wa kanana mwaka ni wa 2025 agatho cia mwanya ni kwenda gucagura hamwe na gutua Inoro FM session yaku kuna jitagwo wa Karidi ngani getwo Kamode ngetwo muthuri wa Kezia kana Gĩkumari ona ndore honi. In fact your microphone is off na niko gutesa magikonyore gai sasa Wakaridi tiako mugi ndokaingirire iragwa atiriri reke ngwire he mugi yigire ainire akiuga atiriri tibara ciothe cioyagirwo njuguma ino reke njoere ona gukira ni ngudi but kama haiwaka ata hivyo if it's not working reke ngwire gikonyore aiko ndirawake tarake gokuherithia urarithia mundu wina mbia na mutumia mwega urarithia mundu wina mutumia mwega ndiokiraga rucini ngakwira one time ni sawa Wakaridi ngakwira wewe gikonyore wewe akire guo kuri wewe murevi wewe yes tia nake akire one time na rucini guo tugoka tigana mundu ya kweli toka chokchoko wewe uherina yata songa na lazaro de agoro ite kinyewanya pempe niko ndira kundurithia I don't care. I'm happy wherever I am. I'm so happy. I'm so happy. Sawa. Onawe. Same to you. Same to you. Same to you. Same to you. Back to sender. My life is okay. Kamode goria tere. Nyamaza. Orwata data itare sawa. You looking at me. Nyamaza. Sawa. Ra ogone gota. Imagine maisha mwana mwigitura. Maisha ya ubokni. Ore ude top short. Niere. Ni ndigihota for now ndigihota kumuingirira. It is beautiful. Okay, tetuga thitu sawa. Andure manehubira. Niguo kwiragwo atiriri by the way. No ndaikaikara ri. Kwiragwo no tamuma manyuire. Na ndukiumago. Ikaikara karirikana my Kezia is here and alive. Ndere kuhurira na mwambia kubona tondu ndatigeire woka ndeka igiri agakuhurira. Asa Kezia ndamutiga Massachusetts ndakinya raici kiroko Kamonda for your information nabia kuigwa wiru that is jealousy ni ndire na thina you are being jealous yake ni jigwira mundu rume wiru ndabia kumuinira eguri atiriri konyo uraciragia ndangendo kai urahikanirio atiga njohi lecha pombe tondu ranyuaga niki ni stress yaku for real ulikuwa ware toxic muno Wakaridi ni wega rimwe now this is serious ware toxic muno and then ni wajikirite heho ngona taitangika itare nawe ngona tande mundu bure nona so ndanyuaga njohi maita maingi nigetha ni escape reality ya you know ndonjide muthuri riu we waduaga haneke mutumia ngatha mutumia uria ngatha no ne misaga rimwe riri
kuona mwathani misa utigero ya kuinge misi Ngai wena matharau mundu rume uyu Ngai ebia tinjoru Ngai Gataire njireka wega kamwe twara misi mundu ndo ina matharau ni Ngai ni ngari ka ni mbeca Ngai ni no asa ndo ina matharau mundu rume wana turakigire nginya mabiacara. Now we have businesses digwicira ndo ungiuka hare under my name ciothe ci under my name for real. Yes Yekonyore expedition ni atumia ri utangihota kana ndi wakari ndi uthuire. No, I'm faithful ni ndi wa mutumia omwe. But you can just be polygamous. No, I cannot be a second wife. No. Obviously niwe wa mbere. Tia wa mbere. Ule niwe wa tutiahikanitie ito yari kamuiste. Yari yako niwe wathiite. Ni musibi na atumia ri ndingihota. No nemwo waikara uguo ndi sawa tanjira atiriri muraheirwo ki iheo. Well, nyambe njokeri aikari othe anaikuru ngatho aria ndetite na magiuka thiini wa uhiki wakwa. I don't take that for granted. Ndareheirwo bahasha cina mbeca tondu roughly twarogotire 17 million. Ate 17 million mbeca Besha cash or sponsored. Not sponsored. Ni andu baria ba invited. Family yao ni ri mbeca muno. So mwena wao marutire 16 million 999,000. Ungegicokeria andu a family ito makiruta ngiri ciokire 17 million na mokire na rwimbo marigia na itengeta cia kayamba Afrika ebenekete ihinda miaka 12 baba ukiigua mundu ambia kuga wamukire bahasha ino uri hana ri amenya hau thei Nyo turawatete tenda wawiri marutire na makinjiko alafu indo ingi so 17 million for both families. Sasa dingi kwa au ana ndogezokeria aikaria na ikurunga ugezokeria family ya mutumia bakiruta mbeca tukiona 17 million. Twacokire tukinengerwo fridge ya double door. Wow. Fridge ya double door nene wega biũ. Tukinengerwo washing machine igĩrĩ ya kuhura nguo cia ciana na nguo citũ. Nĩ tũkũgĩa ciana. That's what we are working on. Twĩ honeymoon. Tuthiĩte kũu gũthambia indo. We are also working tukinengerwo Nissan Juke. Aya bena gari njeru ya Nissan Juke. Nginengerwo Nissan Juke. Nake tondu kezire koragwo mundu busy na andu ni thia kundu ndira muno na tourist. So ye anengerirwo Ford. What? Ya four wheel. Yeah, four wheel. Anengerirwo ge Ford. Tugicoka tukiigirwo wira wa kuhaka rangi. Riu twina wira wa trendia paints. Twina tour traveling agency, tuna tour company. Kampuni yanyu ya rangi iretwo atia? Ya rangi Gex Paint. Eto Gex Paint. Na riu kwina Kezia Traveling Agency. Riu Kezia rathi na retoria agency na retoria my wife. Ndingimwita mama, I respect her. When we were mama. Mama yako akwa yale. That's my wife. Madara warita kai. Unaruta koda sio ndio kwa mwili wangu gai. Ya mama. Oh no, wale mama. Aletera wetu sio mama. Ndamutaragia na nko yakwa. Deta mama Maria uria gwitikari. Kamera giuke ari we.
Ina ile madhara studio ina shida. Twanengerirwo tugicoka tukiandikirwo cheki no yandikirwo tukame deposit after 2 years. So in case tugerekia milioni ici 17 na wira itu korwo nyurabatara capital but in 2 years niguo tungihota kuruta. So no kinya muikaranie. You have to give it together. Tweka insured kezia gikiro insurance age kuka in case odo mutino kana ke ahuruke kana ngero milioni 200. Aya. Tutikio wewe. Ndreka ndimumenyereire ndakathi. Ate? Agehuruka gayo 200 million. Kezia agehuruka. Ukineo? Milioni 200. Ndundera kumuhoera ature. Wena Are you sure? Ati? Wena mani urenda ature. Ate Kezia huruka? 200 million. Na uramuhoera? Ature. Wena ma. Milioni 200 munene. Ativanga ndite wiroti. Aithana tigeri ndaka 23. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amukira ngeithi tabarira ne unduire wito guku ni kwa Inoro FM ni jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu Gikoyo oi neberegete kwaria na baranaba niregete kwaria na gatiga ngeithi wiriga kuhecia no he muthuri wetagwo ri jera ndikana wa Njoki niguo wikuria mbari ya Mwati Githembe mena muthuri wena hau kianda we ho wetagwo Danieli niguo andu hetagwo Irura maranjirie ndakuona ri ngeithi icio niguo ciamukira muno na muthuri ugwitwo First Mayor ri kuria Naivasha ri ni anjiraga handu ngukuona ri na muthuri ucio no ndwara kuri we tukune kombe kia ni ngugutwara Naivasha ndindi arata atire bara reke tu hakire muthuri ugwitwo ri wanango kwanja ni murata kiumia giokure ningwikira maguta hari mundu ugwitwo ri wa Kimani muthuri ucabite mabuku maingi muno muthuri ucio witwo wa Kimani ri na muthuri ugwitwo waria hewe kuria wakamutu ikuria Laikipia ri kuu ni kwa Muthoni mana twirira mburi niguo kwa Muthoni ni kwa Muthoni Laikipia kuu ni turithi turirire ngoima riu ri ni turatonyire ndeto ici cia matathi muno na matathi nini ni arua wega kirira arua kire hinde retikirika ungai-ini ni wathuria mahigagia ngoima ithano cia makireti makwaria mana ungai nikio igwago na tukiuga atiriri tiga riu no kuona maundu maregete guko mabutha ciothe na mathiko matarathira niguo na tutigakianirire mundu gwitwo muthuri mukuru ri niwe waigaga uria gukahana hanaga mundu mugo muthuri mukuru tondu ikukiuga mburi nguru ingitihanditiaga tu niguo aigana ya murathi mutirathie wega na ciro icio mutiracira wega ona thamaki ayo kuona ni mahuthagira athuri akuru ni mamenyaga athuri acio no gira mwigire maundu maingi na no kiona na mutha ndakiri mwanake niguo riri oka kwaria na Ngai ona kana Ibrahimu mundu akura ni akinya nginya kwagiriria ungai na yonagio ni Ngai ni onanagia kuri we na ngarara cia maitho niguo mundu atangionana na tumundu tutunini riu matathi nguru ri ni ari na gitio kinene tondu ona ngiakuire ndathikagwo uria twira kuheana kirira kiuria mundu ateaga waikirio hiti ucio akomagio wega kaigirwo rwa thenge rwa ndegwa na akahumbirwo na rwa thenge na ningi agathikwo hwaine
arä gä turå kä a ngo-inä amå nä ngomi cia mwä rä ga wao nä nä ndakora andå arä othe athuri akå rå a må themba å cio niä ngä kå ra ona ndoä mathiko gå tirä mekagwo riũa rä tarurä te nä guo ndeciragia akomagio hwainä må thuri wothe å tuä te maciara na må kå rå nä getha ngomi tikarakare na nä getha ciå ke hwainä itekuono cimu amå kä re no angä mä ikagä rio itikegangara ikara na ikiuga uu na kå u igä karagia mahä ndä nä tondå gå tiä gä kå gä tiendete må thuri må kå rå mahä ndä make macokio na gå kå må ciinä rä u må thuri må kå rå na må ndå mogo na thamaki makorwo na njamba cia ita na arathi na ago nä makorwo mahekete gä tä o må thuri å yå rä he maå ndå arorio nä mwene nyaga ona no maciraga itå ra na nä mo mabundithagia rå rä rwitå mbaro rä a gå thio nä anake nä ita ritå nä o mahea anake muma na no matongoragia ita å rä a rä gå thiä må ndå må goyo gå tongoria ita atiragwo eragwo nä athuri å rä a gwä ka irua rä kä roka kå ruo må thuri å rä a rä thiä gå tema ihä ici no nginya agera kå rä athuri nä getha itä rä rio maguta na arathimä rwo tå hiå na acoke atongorerio nä nyoni ya wega maå ndå maya mekagwo na ngwatanä ro nä må kå ma kå rä athuri matuä te maciara aya matathi kå rå aya marorete matura nguru ningä athuri aya nä marä akindirä ku tondå matå raga thingira na gå tirä hä ndä mahutanagia na akaona gå tuä ka nä akå rå tao rä u matå na mationaga na andå mathikanire kana makuire makuirä tie makoragwo marä athuri atherukå ki na nä kä o cira wao wakoragwo rä wa mwanya mathi igongona-inä rä harä a må gumo-inä niguo mama mbura ä kura ä rä a iterä a yakuire mä tä kå rä a kwa mbarä ya nuhu kä gwa na mä tä ä rä arä yakwa ä rakä gwana na mä tä akä rä nä guo kana irä te kå rä a gwä tagwo kwau wa kä go å cio nä må thuri tirå makungu wa ngå nä we tuma nake niä njä tagwo Benjamin Wangari må mbui wa mbarä ya mbu na nä ndä kamwä cabuno kä rorå manyambo kä rotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũkie nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nditimurano cia mubira wa maguru cia CHAN 2024 no irathie na mbere no timu igiri tu hari gikundi ikwegatira tigiti wa quarter finals. And now it's nervous moments because we are Ehi ahariria bitika ici Kenya, Uganda na Tanzania nimekuhota gwitiria maruru ma timu cia kuma mabũrũri ngũrani ma Africa na kuingira knockout stage. But Stanley Mondi with a chance to shoot, takes a deflection, it's come the way of Ogam turns left, fires home, Kenya lead! Kumenya maingĩ megiĩ CHAN 2024 nyitanĩra na metha itũ ya mohoro na tabarĩra ya kwanduka o mũthenya wa Jumamothi ũkĩreherwo nĩ mũgũre wa Karũirũ, The Super Lady na Generali Shohi Waitha Fethi. CHAN 2024 ũramĩiguĩra mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Wakaridi Simon Kamonde Murio Mutheri niguthirika Wakaridi wa Davy Simon Kamonde bas alite tigetie kuota hi kama tha marathianga yenya cio watu ginotana Inoro FM yeza reke tu na muthikiriria aciegie shabiki mundu ragweta nyambia ni waitwo ni nyama tokuria mata kidogo guko kwa shabiki.com ruthiomi rwitu rukoragwo rori rwa hotani munene wa besha na kugacira kwa mutorere igera beti cia kumaita maige uri ogihota kwa Aviatrix, Jetex, Hydroplane, Cometa Crash kana Aviator onawe wihotanire guthaka ni uhuthu makeria. Download app ya Shabiki kuma kwa Play Store uthaki orore wihotane mamilioni ma besha giothi rikane no yokwire meshiria uthake na wigiriki na ndugathake ikorwo ndukinyetie miaka 18 na Shabiki.com iramatagwo ni BCLB license number PG 0010882 tware kwa wigo kuria kwa wigo undu muhuthu muno ndirenda gukuria kiuria hihi wihokeire andu aria wendete no cio wihokeire wigiririki wa gutwara ciana ciaku thukuru
nocio wihokeire wira wa gugutwara kiwanja-ini gugukuira indo ciaku hindi ria umite mihango-ini yaku mathaa-ini ma utuku no heaga wigiririki wa gugukua no gukuagira tuindo twaku hihi hindi ria umite shopping kana urabatara gutwarirwo tuindo handu no heaga wigiririki ucio wingo turakurehera njira njega ina wigiririki thurime na ina matereba mega makuaga mundu na ucamba uria urabatara gwika no ko download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utume kiugo Wigo kuri 20425 nawe kuwa na ucamba na mwago undu mwega na wabatani ati customers ni maraheo cashback bathi thabari cio na Wigo let's go Asa Citizen Duka Delivery muthikiriria herera kigiona minoga ya gutida kuete mirigo miingi ena mirito kiuma gwika shopping yaku oya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugera citizenduka.com kana download app ya sasa ushagure Citizen Duka utekuriyo ona ndururu shagura indo iria urabatara no cirihire na Citizen Duka makurehere ginya hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 peke yake angikorwo uri matura-ini ma Nairobi guku kwa Citizen Duka Delivery uratangikirwo narua na mituki yes my mobi rimwe muthikiriria maundu mahinahi ni magumagira mundu mwana akarwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thabari ya naihenya aikorwo wandikitwo wira ni thirikari irutega gutu gwaku wega amuturenda gubango ria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riaku ria hinahi kugerera my mobi nyo tungata mweru wa aruti wira a thirikari wa kuigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko narua na mituki gutimana tathi referrals payslip urabatara niguo heo ngombo kiria urabatara no thimu yaku tu ni uraheo ngombo ya hinahi yaginyagia ciringi 20 iria ikurengwo mucara-ini waku wa mweri ucio urumirire angikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi weterire o riria mweri ugathira bata ni ukorwo wi muruti wira wa thirikari my mobi inakuzota ugwitio ritwa riaku kindu gitagwo payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana gibande giaku gia bururi hura na beno ukorwo kiamukira utungata uyu *531# no wiyandikithie ihinda o riothe utuku weekend ona kana mithenya ya thiguku mbeca ikaige thimu-ini yaku hau marei ma ngombo yaku riu ni mahuthie na irarengwo kuma mucara-ini waku wa mweri ucio urumirire my mobi amukira mbeca cia naihenya hura na beno oro ringi *531# my mobi quick cash bila drama uko sorted kabisa mbeca maisha tutirikitie nawe muthikiriria nenda ikaturatara riu no turakuhiriria ugwetera ciringi 10,000 kuma kwa mbeca maisha nyurikite mwena ucio thukuru ni next week and back to school yukaga na maundu maingi na nitugirigwa booster ya ciringi 10,000 ona gabiacara no wambiririe ringi no wendaga kwambia gabiacara ataka kuruga matumbi uguo kuruga smoky wina ciringi 10,000 tamaka ni kota gwika uguo ona ngenda guthie kuhingura gathoko kwendia tunyanya au hanyuja kwendia itunguru au hanyuja wina ciringi 10,000 no wambiririe hau no ici no cione kuria kwa mbeca maisha na kulika kuu kwa mbeca niguo ogerie munyaka waku ni undu muhuthu muno hura na beno thimu-ini yaku *272*1# oguo tu na be ndirengaga mbeca thimu-ini yaku ugithaka na wigiriki tondu mbeca maisha kana giothi no igukwire meciria ikondu kinyetie 18 na ndugathake no menyetire mbeca maisha ni hitukie na gathurimo ni BCLB license number 199 oguo tu yes thite tigetie ndagika 10 Kamathani maratenga mathaa muthi ni marathie ithiti yakwa marathie muno ngani mare demani no studio no muthi dinaigua ngoro yakwa ni inama muno hata mimi leo kuna watu wanakujanga tu please najua no menya ni ubatie riri angikoo ni magoro-ini yake ni mane amuvite on ndabatie kumind we urathie atia na mbere ungikora mundu ni mwatigana wa karindi no ni arenda kumenya uthinikite nginya ha ni arenda kumenya kana urario ni thina ni arenda kumenya kana wonire mundu ungi mundu ucio bado ena bata nawe actually ni ona uko ndoko ona microphone cia kwitire oni asa na bateria ngoria jibu kana cianyu ndirabatia urari hatia tondu kire na indo kwa baterio Kaga uragera atakwa ukahorera patima kahorera katumire kahorera nginya chuo odisa tone nyaburo kire na namba yaku
wendaga kumenya kana nenda leihwo nĩ thĩna wendaga kumenya kana nenda sonirwo nĩ nyi wendaga kumenya kana nenda leihwo nĩ thĩna wendaga kumenya kana nehingagĩrwo nyuma but it's over now tigana na niĩ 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 watũire wona gwathĩko kĩingĩra rumu mũrĩ na njugu na sura mbaya ya tirumu basiragia twatigana ndiko no kũigana basiragia kũni heart breaking nĩkĩrumi wendaga kumenya kana nenda leihwo nĩ thĩna wendaga kumenya kana nenda sonirwo nĩ nyi wendaga kumenya kana nenda leihwo nĩ thĩna wendaga kumenya kana nehingagĩrwo nyuma but it's over now tigana na niĩ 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 no harĩa yakio tiwegũaga tondũ Ngai akĩenda gũtirĩ ũkĩrega no harĩa yakio tiwegũaga nake Ngai akĩenda gũtirĩ ũngĩrega wendo waku ndwarĩ muoyo tiwatiga no gũkua wendo waku ndwarĩ ndawa agakũnyua no gũkua no harĩa yakio tiwegũaga tondũ Ngai akĩenda gũtirĩ ũngĩrega no harĩa yakio tiwegũaga na Ngai akĩenda gũtirĩ ũngĩrega wendo waku ndwarĩ muoyo tiwatiga no gũkua wendo waku ndwarĩ ndawa agakũnyua no gũkua tigana na niĩ but it's over now it's over now tigana na niĩ but it's over now it's over now tigana na niĩ but it's over now it's over now tigana na niĩ but it's over now it's over now tigana na niĩ but it's over now. Hello, thikĩrĩria haha just a minute orara kidogo tu married man kidogo nikatempa thikĩrĩria haha listen to this watorogiekaga ũragĩra gatakwa ũkahũrĩra patima kahũrĩra katumire kahũrĩra nginya chuotho odisatone nĩaburokire na namba yaku wendaga kumenya kana nenda leihwo nĩ thĩna wendaga kumenya kana nenda sonirwo nĩ nyi wendaga kumenya kana nenda leihwo nĩ thĩna wendaga kumenya kana nehingagĩrwo nyuma but it's over now tigana na niĩ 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 watũire wona gwathĩko kĩingĩra rumu mũrĩ na njugu na sura mbaya ya tirumu basiragia twatigana ndiko no kũigana basiragia kũni heart breaking nĩkĩrumi wendaga kumenya kana nenda leihwo nĩ thĩna shindwe sana wendaga kumenya kana nenda sonirwo nĩ nyi wendaga kumenya kana nenda leihwo nĩ thĩna wendaga kumenya kana nehingagĩrwo nyumba but it's over now tigana na niĩ but it's over now single woman single woman single woman single woman
single woman. I'm married. I don't feel anything towards you. I'm taken. I belong to Kezia. It's over Wakarede. Wendo wakundo ale moyo. Tewa ndiga no gokua. Wendo wakundo ale ndawa. Chewaru momero. Ona mbete. Kamote. Kamote. As you are talking Daishire. As you are talking Daishire. Niye Wakarede. Nejiguira uru. Daishire. Kamote. Daishire as we are talking. Wakarede is single. But niye ni undu wa kuonania ndina ngoro ya umundu no nginya ndimwikire advert ya gukuguo Inoro FM. Wiku hihi wihokeire muturire-ini waku ate wiku no ucio wihokeire ate wiku nabie wiku hihi wihokeire muturire waku no ucio wihokeire wigiriki wa maica maku no ucio wihokete wa gukwenda no ucio ugutwaraga mucii ukaigwa ni ukinyire wiku riu turakurehera Wakarede uria egukua wigue ngoro yaku ina wigiriki undu mwega ni ati wita customer yake ndurikoragwo na cashback kwara gutheri urareherwo Wakarede ni we go. Let's go. Kai. Asina kosea. Mimi unatrai kunishow uragaria kunywa Wakarede ta wetekie Wakarede are mburi niguo wetekie spell this wetekie Wakarede haya spell the word TWA toa spell the word TWO tu spell the word Gekonyore GIKONYORE spell the word it's over Hi ITS OVER it is over. Yes. You will miss it someday. But Wakarede ni tuohoraniro. But wale muiretu mwega muno Wakarede. Wale muiretu mwega fio. Tiganiki. Tigana ni ando. Tondo ni alito. But mimi life yangu iko sawa sana. Sana. No menya kwenda evidence yo ria wendete Wakarede. Ugibaka nginya muko gia twana baka nginya magift atahirira tupia ithatu haha ukenjira ni ukuhe kana gagetagwo gikwaka we ndore hawa gucagucagiriria mundu ugatumoria kuri tukari inuke kabakerekie gitini if you walk out through the door goodbye my love I won't take it anymore adiashiyamo don't come back. Don't come back. I won't cry. I'll be fine. Don't come. The okay. Yeah. Guy, I won't insult you. I'll be kind to you. Don't enjoy hidden. What if he comes back to you? Who? Hende goka na nyokerira wakoye mukuru ogakirogwo wite maithori ukanjetha na ndunyone leo nyitira hau hende we break down those words hende ni goka na nyokerira ukanjetha na ndunyone ni sawa hende ni goka na ni ngerira ngeria ntondu wake kumenya na thaici guthi na mbere maica make ni mathuka no anyita ni ngamwetha na ndimuone tondu gakorwo wasted ndikamuona ngimwetha ngamwetha ntondu wa riri marriage ito yakura marriage ito yakura ni tugabatara nani
mundu wituragira ciana ni ngamwetha ndikamuona hindi ni woka tondaga ko nginya na wigiriri wa gutuika nane tariu ri uguo wakarende andoraga ta mwana wake so ngiona there is something in her no atuike baby nani atuike nani bade mwitaga nani ebukuja hapa mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Arĩmi a mũcere kũrĩa thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga moigĩte matiganire na mwerekera wa igoti wa gwĩtĩkĩria thirikari ĩrehe tani 250 cia mũcere kuma nja wa bũrũri. Mũcirithania wa igoti rĩa Kirogo ya Edward Mũrĩithi no ũraheanire mwerekera ũcio kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũrahandĩtwo gĩtetia mũbango wa thirikari wa kũgũra mũcere tani 500,000 kuma nja wa bũrũri, na arĩmi makinyĩrĩirie mũrũgamo wao wa kwenda thirikari yambe magũrĩre mũcere wao ũrĩa ũrĩ thito mbere ya kũrehe ũngĩ kuma nja wa bũrũri. Maroiga thirikari ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta ya magũragĩra mũcere wao na ciringi 45 harĩ oro kiro, ũndũ ũrĩa ũtarahanĩka na thirikari-inĩ ya gatano ya William Ruto. Hatirĩ ũndũ twateithĩka hau tondũ mũcere witũ na ũrĩa thirikari yatwĩrire nĩ gũtũgũrĩra ona ndĩrĩ rarĩha. Oke mũcere ũihũrĩte mathito gũkũ makiuga tũtirĩ na mũcere. Andũ acio magĩrĩirwo moke mone thito cia Mwea. Mũcere ũihũrĩte ũguo na ndũrĩ na thoko makiuga tũtirĩ na mũcere. Ũguo nĩ kũnyanyasa wakulima. Aya magĩra gaka kanini rĩ gũtirĩ kĩndũ karateithia mũkulima. Tarĩu tũrarĩ kahinda ga kũhanda. Andũ matirĩ mbia andũ a Mwea. Na mũcere witũ ũihũrĩte mathito-inĩ ndũrĩ na thoko. Macoka matũrehere mũcere ũngĩ wa gũthũkia thoko citũ. Mũcere ũragũrwo mũthĩa rĩ nĩ gũtũherithia maratũherithia. Meke ta Uhuru mũcere ũihũrĩte mathito gũkũ. Na igoti nĩ rĩagĩtua atĩ thirikari nĩ yetĩkĩrio kũrete nuthu ya mũcere ũrĩa ĩrete 250,000 metric tons. Nyambe njokerie njanji Mũrĩithi ngatho njuge no wagĩtuĩka wega nĩ ituruka rimwe no tũgũcoka kuo nyũmĩrĩrie arĩmi tigũkua ngoro. Nĩ ingĩũria thirikari ona gũtuĩka igoti nĩ rĩatua ĩtĩkĩre gũka gũkua na kũgũra mũcere wa Mwea tondũ twĩna kĩeba mũno tondũ mũgathe Uhuru wa Kenyatta atikĩte tũkĩgũrwo mũcere ciringi 85 na rĩu mũcere nĩ kũgũa gwĩta rĩu mũrĩmi wa mũcere nĩ kũbanda tũrabanda. Tũingĩre Kiambu kũrĩa atumia hamwe na airĩtu anini nĩ morĩtio kwĩyũkia mawĩra marĩa monekaga tarĩ ma arũme nĩguo kũhota kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ. Ndeto narĩkĩtio na airĩtu arĩa marutaga wĩra wa inyuthi kũrĩa taũni-inĩ ya Thika ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngigi aratumenyithia. Airĩtu arĩa marutaga wĩra wa kwenjana kĩnyũthi-inĩ kĩmwe taũni-inĩ ya Thika nĩ morĩtie airĩtu anini arĩa matarĩ mawĩra hamwe na atumia arĩa matarĩ athuri kũhĩmbĩria mawĩra ma moko na marĩa maita maingĩ monekaga tarĩ ma arũme. Matongoretio nĩ Damaris Mobi maugĩte atĩ mawĩra maya no ta marĩa mangĩ na nĩ mamateithagĩrĩria kwĩhanda mũtũrĩre-inĩ. No nyende kwĩra airĩtu arĩa anini especially Gen Zs mawĩra maya andũ metigagĩra makuga nĩ mawĩra ma arũme, tirĩ wĩra wa mũndũrũme kana wĩra wa mũtumia. Mawĩra macio kwanja matuĩkaga nĩ ma arũme nĩ mawĩra mega biũ ta ũyũ wa kĩnyũthi na mawĩra mau mangĩ mothe me kũu nja, na nĩ wĩra wĩna mbeca na nĩ wĩra ũgũgũteithia kũhingia mabataro maku gũtarĩ gweterera mũndũ, gũtarĩ gweterera mũciari waku, gũtarĩ gweterera mũthuri. Wĩra ũyũ wonekanaga ta ũrĩ wa arũme rĩ nĩ wĩra ũrĩ mbeca mũno na no njũrie airĩtu othe acio marĩ na kũu nja moke tũrute wĩra
ona ni ndina kioneki muthenya umwe no ngandikana. Ona arutwo aria mararikia mathukuru makiurio matikae gwitigira kwambiriria kuruta mawira ma moko nigetha kuhurana na wagi wa mawira. Ndari mwarimu wira ogithira ngĩambĩrĩria kwenja mĩkĩra-inĩ ya barabara, ngĩambĩrĩria kwenja manyũmba-inĩ ma andũ, tondũ ndiakĩrĩ na ofici na wĩra nĩ wathirĩte, na ndiarĩ na ũndũ ũngĩ ingĩekire, tondũ no nginya mũtũrĩre ũngĩathire na mbere, na wĩra ũcio ndwarĩ mũhũthũ ona hanini, tondũ nĩ ũgũthiĩ ũtinde ũkĩhĩa nĩ riũa, ũthiĩ kũndũ rũkũngũ-inĩ, ũthiĩ kũndũ ũrarĩrio ũru, ũranyũrũrio. Atumia na airĩtu arĩa marutaga mawĩra ma moko no morĩtio kwaga gũkua ngoro na gũkirĩrĩria wĩra-inĩ ona thengia ya mĩhĩnga mĩnene, na oho makorio kũnyitĩrĩra arĩa angĩ maraingĩra mawĩra-inĩ ta maya. Ndarora harĩa nyumĩte no he mũndũ mwĩhoko atĩ rũciũ nĩ rũkagĩrĩra, tondũ ndarĩ handũ harĩ na ruo rũingĩ mũno na ndiecirĩtie no nginya hau nginyĩte, ndiecirĩtie no nyandĩkane, ndiecirĩtie andũ no marĩe through my hands. So mũndũ ũrĩa ũrakua ngoro ambia harĩ ori, ambia na kĩrĩa wĩnakĩo, rũciũ rwaku nĩ rũgacangarara. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũrĩkie na ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa aciari nĩ morĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo kũrekereria mbeca cia gĩthomo mbere ya mathukuru mahingũrĩtwo kiumia gĩũkĩte. Kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu moigĩte mbeca icio ciacererwo nĩ cikũhinga mĩhang'o ya igeranio iria arutwo matanyĩtwo gũikarĩra mũthia-inĩ wa kiumia kana mũthia-inĩ wa mwaka. Hamwe na ũguo nĩ mendekithĩtie mbunge ya bũrũri kũhĩtũkia watho wa gũkĩreka tarĩki iria thirikari ĩbataire kũrekagĩrĩria mbeca icio oro mwaka torĩa mwandĩki witũ Salome Murugi aratumenyithia. Aciari aya marauga atĩ arutwo aingĩ na mũno makĩria arĩa merĩgĩrĩirwo gũikarĩra kĩgerio kĩa mũthia-inĩ wa mwaka mahota kũhutio na njĩra nene angĩkorwo mbeca icio citikũrekererio mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire, ũndũ ũrĩa rĩu maroria ministry ya gĩthomo gũtigĩrĩra nĩ wahota kũrorwo ũrĩa kwagĩrĩire. Last term nĩ mwe cukuru ciahingirwo tene nĩ tondũ gũtiarĩ na mbeca cia gũsustain ciana cukuru, tondũ ciana nĩ irahingũra cukuru mũthenya wa Monday, Tuesday na Wednesday. Ithuĩ tũngĩhoya minister wa gĩthomo mbeca reke ciĩkĩrwo macukuru-inĩ nigetha ciana ikĩhingũra cukuru-rĩ itigakore kwĩna ine headlands ingĩgiria mathiĩ na mbere na gĩthomo. Thirikari nĩ tuona ina mbeca nyingĩ ingĩ irahũthĩka ũrĩa gũtagĩrĩire, tũraigua corruption nĩ nyingĩ, na tamu ya gatatũ ina maũndũ maingĩ mũno ciana ciagĩrĩire gwĩka cukuru, kwĩna igeranio hakuhĩ 4-5. Ũrĩa ingiuga-rĩ, mbeca ici cia capitation ingĩaga gwĩkĩrwo-rĩ ũmenye nginya kĩgeranio nĩ gĩgatuĩka affected. Mtu wa kawaida, unajua Kenya hii 3/4 ni watu wa shida wako wengi. Sasa mtu kama mtu wa chini tamuaffect kabisa. Kwa hiyo serikali ijaribu kitu ya muhimu tunataka vitendo. Na leo ule ni wega muno thirikari igieka juu chini kabla ya weekend, kabla ya gukinyiria wiki ino mbeca icio ikorwo irutĩtwo nĩ ministry na itangathwo atĩ nĩ ciaingĩra nigetha mũciari agĩtwara mwana cukuru-rĩ amenyage akorwo akĩmenya atĩ mbeca nĩ ndute. No rĩu-rĩ mbeca icio ciaga-rĩ ciakorwo citurutĩtwo-rĩ gũkinyĩria Jumatatũ-rĩ aciari mageka atĩa? Mũndũ akaroria mwana wake nakũ? Makiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kwendekithia bunge ĩhĩtũkie watho wa rĩrĩa mbeca icio ciagĩrĩirwo kũrekagĩrĩrio nĩguo kũrigĩrĩria cukuru nyingĩ gũthiĩ na mbere kũhera thutha wa mbeca icio gũkoragwo igĩcererwo kũneanwo. Kuo abunge itu nĩ mahĩtũkie watho ũrĩa tukuga atĩ mbeca cia cukuru irekagĩrĩrio mweri 5 cukuru ikĩhingũrwo. No tũgaikaraga tukaigua tamu nĩ kinyire gatagatĩ gũtirĩ mbia. No warora maũndũ marĩa marekwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ mangĩona nĩ nonsense matiratũteithia. Ithuĩ kĩrĩa twĩna bata nakĩo nĩ tuone ciana igĩthoma, mwana ũcio wa mũthĩni ũtarĩ ona kĩathome nigetha kĩgeranio kĩhote gwĩkĩka. Kwaga ũguo-rĩ tamu ĩno ĩroka nĩ nditũ. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthurana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Amũkĩra ngeithi cia kũmũthikĩrĩria na rĩu twambe tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte marĩgariũra. Tũkwanjĩrĩria thoko-inĩ ya Mbulbul Kajiado kũrĩa mboco mũthemba wa Yellow Beans kilo ĩmwe cirendio ciringi 200, mboco mũthemba wa Rose Coco kilo ĩmwe cikendio ciringi 200, ndengũ kilo ĩmwe cirendio ciringi 200, ndengũ special kilo ĩmwe kendio ciringi 180 na kokamande kilo ĩmwe gakendio ciringi 340, njahi kilo ĩmwe nacio cikendio ciringi 200. Thoko-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu waru ikũnia rĩmwe
cirendio ciringi 3,300, waru irebe cikendio ciringi 800, kacuku gakendio ciringi 120, karati kiro ikũnia rĩa kiro 100 cirendio ciringi 2,800, kacuku gakendio ciringi 100, hoho kiro 70 cirendio ciringi 4,500, kiro ĩmwe ya hoho ikendio ciringi 90, nyanya kiriti ya kiro 42 ikendio ciringi 2,300, gĩtũngũrũ kiro 120 gikendio ciringi 9,500, nakĩo gĩtũngũrũ kiro 1 gikendio ciringi 120, minji ikũnia rĩmwe cirendio ciringi 8,000, kacuku ka minji gakendio ciringi 150, kabici ĩmwe kendio gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 70 kũringana na ũnene wayo, namo macungwa kiro 1 makendio ciringi 60. Na macio nĩmo tũgũtete gũkũmathĩra kĩrĩro-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Amire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ, no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩmamenya nĩ ũrenda gũkomba, rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ Mserere wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria Wakarĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Nama ũrĩ hau ũtoĩ kũrĩa ũkaruta wĩra wa kothi ĩrĩa wathomeire. Rĩu rekia rũthĩ ya njeki amu Savannah College ithuĩ nĩ ithuĩ njoru ya gũkũnyitithania na wĩra wa kothi ĩrĩa wathomeire. Nĩ ũthomeire nursing, hospitality ona kana kothi ĩngĩ no kĩrĩkia na ndũrĩ wona wĩra. Nĩ tũrakũnyitithania na mũkwandĩki kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany na gũtirĩ kĩndũ ũrarĩha amu tikiti nĩ ũrakũrĩhĩra, bata nĩ ũkorwo ũthomeire rũthiomi rwa Germany gwa Savannah College. Nĩ tũthomithagia hospitality, journalism and mass communication na kothi ingĩ nyingĩ. Ririkana wathomera rũthiomi rwa Germany gwa Savannah College nĩ tũrakũnyitithania ĩmwe kwa ĩmwe na mũkwandĩki kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany hatarĩ marĩhi. Nĩ tũhĩtũkĩtio nĩ TVET na igeranio citũ nĩ cia ICM. Hũra 0741 222 309 kana 0756 243 302 kana ũtũcerere Thika Mburu Plaza 3rd floor igũrũ wa bengi ya KWFT kana Ruiru National Bank Building 1st floor. Rĩu ihinda rĩa back to school nĩ ikinyu na gũkũ kwa Equity Bank tũrauga tujenge back to school. Mũciari we ũroraga ciana, mwarimũ, supplier wa indo, agent wa Equity Bank oro ũndũ ũmwe na mbasa wa thukuru nĩ wĩbangĩte nĩ ũndũ wa tujenge back to school. Kũmenya ici ciĩgiĩ tujenge back to school, nyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Showa mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogociro gũcokera gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inooro FM. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka
nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga matatũ-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Modhani nikikurimemba natiririkwa na machozi, nikikumbuka vile nilikuwa nimekukipu kwangu Nairobi kwa nyumba yangu, na huku wewe unatosheka. Wewe ni useless, wewe ni mbezilezi, kaishi mwana muembu sitavongeti uambievya. Kwangu ni kama ya paka wa dukani, kila siku nyama choma na kadhalika na etc. Mwishowe niligundua mimi kai nikienda kazi, unaingia mtaa na ruti mbaya kama matatu. Mimi na rigileti, wewe ni dangerous, wewe ni columbox ya kutumiwa na kila mtu. Very dangerous. Sidhani kama kuna mwanaume angekufikiria, na mimi nikakulisha mpaka ukame ama njapa. Sasa uambiliki wala uzemezeki, kazi niliyofanya upate shepu umesahau. Nikapiga piga raundi nikikutaimu, nilikuwa na viti sana hata ukivuka chogoroni, hata ukunjali kuangalia kama iko gari, kumbe wewe ni taxi, siyo bazonoka. Whether you like it or not, mama nimekusare. Forget it completely. Yo. Kivagio ya sitikanzu Modhani niondoke, sitaki ukiva nikufuate. Kunjali kufungwa na karatasi ya Nairobi Kenyatta. Chunga maisha mami, adhabu iko duniani. Usipowangwa na gari utakuongana na ukimwi. Ukipenda na wayoa, jaribu uaminifu. Ukipenda na Modhani, jaribu uaminifu. Ukipenda na Kamene, jaribu uaminifu. Usipowangwa na gari utagongwa na ukimwi. Usipowangwa na gari utagongwa na ukimwi. Aye mama, utagongwa na ukimwi. Aye mama, utagongwa na ukimwi. Yeah. Check it out of ukimwi. Sabari dangerous yako. Thank you so much. Anaitwa Newton Karish, mwana wa Gangara. Wena no kono ukimena muruti akumuhoera mau ati usipogongwa na gari utagongwa na ukimwi. Rita muthikiriria ina ndagika 20. Ikathi no ikereka ria muico reka tabathine gifungo giki kimwe haha. Yo no kono ukimumeno na ndiramwendera maundu mega ukimwiti mwe. Esa kino rwimbo ndathaka
Aza nitoramenya kuri arwerekeirio. Chris Dan, mbona Chris Dan, Mother Bob wa Makomboki, Kate Modia, mwitako Amo Grassland, Joseph Kimani na Jackie Kate, asante sana. Anthony Karaja, ndakuona Joyce Wajiko, thank you. Aliza Theuri, Suzy Pretty, thank you. Mwitako Asionaria Evantika Atlantika Munene. Ayo ni otokoto keina nao yugo kimwe boruru. Tunainera mundu. Ndamenya ni warorea marakwandikira. Anthony Karaja, amisi na chuki. Hapana. Na report thaka. Atusipo na gari. Utagogwa na ukedi. Ina roro. Kiro mundu by the way. Okay. Ona muthikiriria ni aramenya rwerekeirio. Smart girl nje ashama. Tirwa mundu. Coincidence. But no coincidence purely. Ma wena madure no ndogora-ini ndurwerekeirie mundu mitino na mukingo. Riu ni no jete mundu kifagia city council. Nikapiga raundi nikikutaimu. Modhani nikikurimemba na tiririkwa na machozi, nikikumbuka vile nilikuwa nimekukipu kwangu, Nairobi kwa nyumba yangu na huku wewe unatosheka. Wewe ni useless, wewe ni mbezilezi, kaishi mwana muembu sitabongeti uwa behavior. Kwangu ni kama ya paka wa dukani, kila siku nyama choma na kadhalika na etc. Mwishowe niligundua mimi kai nikienda kazi, unaingia mtaa na ruti mbaya kama matatu. Mimi na rigireti, wewe ni dangerous, wewe ni columbox ya kutumiwa na kila mtu. Kore watutu na netnana kuna dogimu na makinyeta mweno osio githika sana Monica wa Sunrise, Mr. Mana santa sana, Phyllis Washiko enda kuna mwita kwa Julie Wanyeke, hata we uko ndani tena sana. Ona Jackie Kate arajira ko ndani sana na Monica wa Sunrise na Julia Wanyeke marauga guko batigiuma. Tito washa iwa marigiti ndako na mwita kwa Honorable Safina Kenya ajui darugo karatu asante sana. Hello Kamode na wakarede kudogota kwa kegumo tuko mitamboni etako chaswa Gaza kuma keguma Muranga asante sana. Nwageithio ni Father Mutero arauga oka ngogorire nyama. Ucio ni mwega. Hatumuzo gya kaja na ndugatige Kamode. Bas. Na rore nyama ya tumuzo. Asa. I need to take you there one of these fine days. Na ni ujirire maundu mangi na ndurahingia maiganirire o. Asa. No ndona ukihinga very soon wa Friday. Friday no ni gutwara hando. No na goko tumuzre gya kaja ri. No, I need to take you there one of these fine days. They have this. Wakati tiga ukanaga mwiri wako hano. Ni njui nonore. They have this nice chicken. Ni njui nonore ni irio jagaga. Tikwaga wagaga. Ni iria ciagirire jagaga. Juguna kana juguna waluthuli asante sana Martine Karogo waka kwathi Mother Bob kada ya Makomboki na mwitagwo patrona wa mashabiki Mureithi wa Kang'ara amewasalimia sana. Tumesalimika sana na wakamano wa Kirere ni amugeithia muno nake mitambo-ini Baba Njawa Santa Kariki Musovi wa Gathambe ona kiario guku Michael Jogu wa Kiferegwe na mwitagwo Meri Kiara kana Kirinyaga kundu gwitagwo Subukia asante sana mundu witagwo riri guku no Inoro FM etagwo Munjiristi original wa Subukia kabisa na Recho Jegarajira kodani sana ya mitabarajira gugeithie sana ona mwidi ugiuretwo nikukwirita ni wageithio ni Jackie Kate nimesalimika sana ona mundu ugiuretwo riri kithe wa Jeri rauga kikonyore
akibona wewe nimefeel vibaya arome nĩ maigua u nĩ athie nawe nĩ wamuthakĩra rwĩmbo rwega no kora tu atĩ tiwe ũkũinagĩra aca rutime rwake rũu amisinanga hizo manini kama kuna demwanga na rofiti ni mimi wewe ona taruma rwao hata ukiuliza wale wasi wananijua atakwambia wakaresha nyewe wakareshwanga na roho safi anakwanga na rofiti hicho kidemu kuanga tu kipoa ũngĩrwo describe ngoro ya wakarĩndĩ gĩkonyore ũngĩ describe gĩkorwo mũthemba ũrĩkũ yani weheretie rĩrĩ nĩ ũronire mũndũ weheretie nĩ ũronire mũndũ na weheretie nĩ mũtiganĩte tondũ nĩ njũĩ ndwathiĩte kuo nĩ tondũ nĩ wamũthũrĩte mũkĩoyana nake ndwamuoete tondũ nĩ wamũthũire na mũkĩambanĩrĩria nake ndamuoete tondũ ndũrĩ na otherwise wamũire tondũ ngoro yaku tondũ nĩ tuonete ona mũthikĩrĩria nĩ mũira anona ũkĩmũinĩra wanona ũkĩmũhe mahe iheo haha anona ũkĩmuonia wendo ũngĩrwo describe ngoro ya wakarĩndĩ ta mũndũ ũramũwish well ũtarĩ na chuki wakaresh ni roho safi ũngiuga ngoro yake hana atĩ Joramu wa Gĩkomba Santa tarĩria ngoro ya wakarĩndĩ hana atĩ describe mũtumia ũcio hana atĩ ũtarĩ na chuki be nice okay wambere ngiuga wakarĩndĩ nĩ mũndũ wĩ ngoro njega yes nĩ mũndũ commanding na nĩ mũndũ demanding wakarĩndĩ tena mbia ndũngĩmũhota we nĩcio warĩ nacio from the word go ona ndoka gũkũ mũthenya wa mbere no ngũririkania ciugo iria ndahũthĩrire ndokire kuga wakarĩndĩ ndoka gũkũ ũnjige no ririkane ciugo icio ndokaga wakarĩndĩ anjige secondly nĩ wega ngũririkanie ngwĩre atĩ wakarĩndĩ nĩendete kũhũthĩra andũ Caesar Jusa ngoro yake nĩendete kũhũthĩra andũ nanyita ũgĩciria atĩ nĩ ũgũteithia aragũteithia rĩ kumbe aragũteithia mbaũ nanyita wakarĩndĩ ndainũkaga tene she comes in the morning wakarĩndĩ rĩu mwahikania ndĩũkamũtũma iria agoka na iria kĩroko rĩrĩ tondũ nĩ waugaga atĩ nĩ waheanaga description ya ũrĩa gwake kũhana ũrĩa mwaikaranagia nĩ rũcinĩ kana nĩ niĩ ndanakoma kwa wakarĩndĩ maita mana na gũtirĩ hĩndĩ twana spend ũtukũ ona ũmwe nake nĩkĩo twakinyire wahingũra bedroom akĩndinia na mĩario ndokaga she doesn't come ũka rũcinĩ na gwake rĩmwe nĩ agũtuaga Airbnb tondũ ndainũkaga rĩu we wĩkora ũraikarania na andũ angĩ na ndũmoĩ yakomborithagia gwake akararaku au ndakĩraraga kaunta-inĩ agoka kuoya mũcara rũcinĩ rĩu we nĩ ũrekoraga na andũ angĩ makomborithĩtio rĩu ndĩrakomaga gĩtĩ-inĩ ndĩ kũu thikũ icio 4 so ingiuga mũndũ ũrĩa kwa wakarĩndĩ at your own risk na tichuki rĩu ĩno ti rũmena ndingĩmwendithĩria ũndũ mũru but we roya wakarĩndĩ tondũ ndĩra imagine rĩrĩ ndũngĩnjĩra atĩ wakarĩndĩ aroka rũcinĩ na mũndũ ũyũ ndaceragĩrwo nĩ wĩra mũndũ ũyũ ndarĩoka gũkũ e mũrĩu mũndũ ũyũ ndarĩoka gũkũ ena gĩko ũgĩcoka kuga atĩ okaga rũcinĩ na mũndũ ũyũ ũrĩa waigua Jeff akĩnegena ũrĩ wamuona gũkũ e mũrebi ndiramuona ũrĩ wamuona gũkũ atĩ akĩũrũra gũkũ atĩ nĩ ũrĩa araire ũrĩ wamuona agĩcũnga akĩaria ũguo nĩ kuga nĩ akomaga na nĩkĩ ũrakĩmwĩra atĩ okaga rũcinĩ no nĩ mũĩ akomaga rĩ nĩ mũĩ nĩ akomaga no nĩ mũĩ akomaga rĩ obviously ndakomaga mũthenya tondũ gũkũ thĩrĩrĩka tũingĩraga thaa cigana thaa 4 aya aingĩra kegũtarire program ya wakarĩndĩ aingĩra nyũmba 6 am na wanyita aokaga koma ikai gwake akoma ikai rĩ agethamba agacomoka aoka thĩrĩrĩka akahũra kuma thaa 4 nginya thaa 7 arĩkia hau akamba agakoma ngari-inĩ ikai ithaa rĩmwe rĩu reke ngũtarĩrie acomoka haro media rĩ athiaga gũkomera haha cero akapaki ngari kwamba kwehumba thiri kweheria gĩconoko akomba hau ithaa rĩmwe nĩgetha one hinya wa gũkinya gwake akagũra njũgũ na haha he andũ agũra njũgũ nanyita na akoya andũ tuoyaga kegi wega na mbei athiĩ agakoma gwake kuma thaa 8 kuma thaa 9
nginya themwe cio tuku no anyita ni ngaingira tonye ngode busy ndaingira ri okay ndaingiraga ndaingira gwake ri bakare ndikakora agithamba aume akanjira kenjoke ngamona 6 rosini riu ekago 366 days inaia kuria athia kanitha ri ni akorire thaa ici ni gwakirwo kirabu mundu wanagukenia ri ndukanarie uru wake sawa mundu wanagukenia mundu wanatuma ngoro yaku tindukanarie uru wake ndukanarie ma yake ndukanarie uru wake iheo iria cia wana murehera ri no ucibatare kana ni uramurathimira tondu ndenda cicokie amurehera tu kadori iratu ikare nacio ciguteithie ciguteithie to ni ukinora niguo ate itarakimaka urona mundu utamakaga akirenie ni rate katagitonga ni mani kare kitagitonga atheka ta Jimmy Wanjigi niguo tuthekaga ndigetie kugia ngato haha kwata njikarite o wakati we no ugeka wega gakwa we auna aigua no wageria no wina uru nongi nduri ugeka undu ka ngoro yakwa nawe utakiri wanyita ti mwega no for real ikonyore sido wamuete wina expectation iriku ndio tena ti thaisi ndaga companionship a friend you get hatiro ne mwachivire gutire friend gutire companionship ni muhuthiri kwanza konywa ni mwanagi kuhuthira kunina kuria kunina kwa aperene ari aginya ikombe kia hona gicinaga ikombe ni kiuru akahe no ndo totoi tatariria kuria kunina akari tatariria kuria kunina takwenda kumenya kwina rucio kuria kindu kiene no kindu kiene gitiguagirwo tha agotita mburi ya kuria ndari ya kurithia ya ikombe agotita mburi ya kuria utie kaundu kangi ndirakwira gutie wega waku nyingia na mundu ti withambe ti wike atia nitha icio ukorwo gienda mundu ahana atia ndirenda I'm fine the way I am ucio no ni ndesawa ndai mufatari ni guthoma ndathoma no ti mundu thamaga na riake ni ndathoma ndirenda mundu ica ikuhe sawa gai mundu kuria utakumenya kana kuna ruci tatariri kuria wakarindi kuria kuni ni handu ndirenda mutariria kuria mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ wa tũginotana arata akwa ndĩ mũkenu mũno nĩ kũgĩa na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru ĩkana atĩa nĩ ihinda iraya mũno taririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ nyũmba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ nĩ ũhoro wa ma we kwanja wagwire gwa sister yaku Brian nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ Kevo okire na swimming costume atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ Kevo ndakoragwo sawa na kwa mathahen tamenyũkire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya mĩtino gĩkeno nĩcio cionanagia ũrata wa ma hihi we wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ Britam akoretwo arĩ mũrata wa gĩtaro kĩa Afrika nĩ mĩaka 60 ya gũkũrũmbũiya gĩkeno ona kwĩhokana Britam
Africa's friend for 60 years. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ o harĩa ũngĩendera mbeca kũrĩ na Berry app ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry app nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. S2 Empire Records.
ngimena wira uria ungika hema-inĩ ciaku matiniaraga tũnua twao tũiyũirwo nĩ ngatho meriragĩrio gũkũgoca we na nĩ ndĩrirĩirio ngũgocage na nĩ ndĩrirĩirio ngũgocage ingĩgĩkũgocaga ta itakoe kana ngũinagĩrio tũrĩ kaing'ani ono ngĩkĩriga ũriga andũ othe harĩ ndiũĩ Ngai na nĩngũĩ harĩ ndiũĩ Ngai na nĩngũĩ ingĩgĩkũgocaga ta itakoe kana ngũinagĩrio tũrĩ kaing'ani ono ngĩkĩriga ũriga andũ othe harĩ ndiũĩ Ngai na nĩngũĩ harĩ ndiũĩ Ngai na nĩngũĩ. Asante sana hetagwo Phyllis Buthia roro etagwo nie nĩ ngũĩ thaa mũgwanja mũthikĩrĩria itigarĩtie ndagĩka 18 mũciĩ ũtugina ũtana Inooro FM nĩ kũinĩkĩrĩtwo tũrainĩkĩrĩria gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũikia indo mũhuko thoko itiganĩte kũndũ na kũndũ aĩkorwo wĩ thoko-inĩ eithia ũkĩendia kana ũgĩthogora na wĩ thĩinĩ wa Inooro good afternoon nacio matatu itiganĩte sako itiganĩte kũndũ na kũndũ aĩkorwo matatu-inĩ ũgĩthiĩ handũ kana ũkĩhũndũka wĩna ndereba ũgwĩkĩra Inooro ndereba nĩ ageithĩke ndonda nĩ ageithĩke onawe mũthii good afternoon to you hena andũ beza metulia tu hivyo idha mkoma vijana rigi mwesaluni yugo muhoreire mnaongojea wakama na mwethini wa Inooro good afternoon wewe ikarete we silent listener doraria no matume Inooro na momoko mewira-inĩ ona begeithĩka sana ntokenaga mũno ĩrĩa twamenya twĩna mũrata tawe wakarende gũkũ Moro twĩ mĩtambo-inĩ nĩ Kĩũri wa Rubeni arĩ mũcori mwena wa Moro mũtheki wa Kĩanja tageithĩka sana agĩthĩnji wa Thumani kuma Shehe Mathira asante sana napenda wakarende kwetu nĩ gatora kaheti atakubali ni muoe na wenda kũnjokia kaheti kũrĩa ndĩrauma ũrĩingatagwo gathi magũrũ Wala kero kiorita kuhikia ne jirani. Kama nagia na mathaini ro o rucinĩ ũkamũneigana. We gwitũ rĩ gatura kĩna hau rũgongo. Wahĩtũka kahararĩ. Hau mbere hanini akĩrĩ gatura. Gatura ga gwitũ getagwo Karuangi andũ mahikanirie nginya makĩambia gũcokanĩra. Ũkahikia rĩu sister yaku. Etho Karuangi. Mahikanirie rĩu igua auga mbu. Ũyũ akĩhũrwo mũthuri mamua wagetĩka. Nĩkĩ ũrakũria? Ndĩinũkĩra andũ aciarĩirwo kũu. Ayetagwo muciĩ enda na kora himu hono akithirathia kahikia kaheti asa ndiko hikanie murimi kuma kondo gwetagwo Gikomba asante sana 119 General Shop Spring Valley wakarende kamode na Gikonyore Salimikeni murimi kuma Gikomba asante sana wakarende gaithia Njoroge wake huyo Mwangi Njogo mwetagwo Muriithi Shema ucio ni Michael Degwa aka Waru kuma Farafraini Rugurwa Nyamashaki Primary School ni mwageithio ni Jeremy Uchiza kondo gwetagwo Gatugura Kirinyaga arauga maga igenete Juthufu Gatongi Msafi asante sana Brian Locta kondo gwetagwo Githunguri thengio muno githĩnji wa Thumani mwetagwo Manjiro Mabake Clear kuma Gicugo Kirinyaga ndakuona ni mwageithio ni Maina wa Eldoret Njoroge Trocadero asante sana Mwagida wa Yasubukia ni amugeithia muno mutambo-ini ni ona gukuguo niramona no maroka matongoretio ni Mr Man Chris Dan ona murigireto Jolie na anajira kadani sana na Eunice Coffee na George Wairi marauga guko matingi na mothe dionete Estadu ongo muonete nie nimemuona huko tu kwa live akomita kana ni andikira muno ningi atuika roboti gwiciria ona Joseph Kemani anajira kigajo Thika Lauren Clear kwetu ni Gatanga utakuja
atiriri ndio ũcagũrĩrwo kũrĩa ũcagũre kũrĩa ũrahika. Mwangi Musili arauga agĩkonyora tige mwĩtĩo na mwĩyondo toro wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ atige kwambatĩria ex wake icio. Ithe tiguo onokorwo no gũkemena atige gwĩka naenda na wĩna makambaki ndigũgũtetera niko uwa usipogongwa na gari utagongwa na ukendi. Mimi niko tuza gongwa na ukendi wakida wagaithika murithi cuma kana sema guka digital akiamutwira kirinyaga uma gotetere. Ndetiguo Kamonde is a true brother. Heka video dona TikTok kado marathaka movie ya Jesu. Jesu shahuro nyahunyo. Yeah, true. Uga Jesus naliga moto shoki. Amuri gaiteke. Kaira. Uga Jesus. Kuni kwa gwetha wa Kaira. Ane gathekia. Kuni kwa gwetha no le wira kwa Kaira ritware Jehova. Ndio ni Kaira. Ni Kaira. Jesu muru wa Daudi honokia ndarere thara kata ithano gwe tukuheana mbeca cia rembesha maisha. Yes tukwire ira ciringi 10,000 muthikiriria ire o kudaka ici ithano ni cia kukorokirika kuona kulika kwa rembesha maisha hura na beno thimu-ine yaku star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ogwo tu na beo ndirengaga ya time. Yes sir mutakinye timu yake 14 na ndagathake dakika ithano igithira tugwetire mbeca cia rembesha maisha mete 10 miega. Yes Mwageithio sana ni mwaura Manchester wa Mountain View ako mitamboni ndageithika na mundu ungi witagwo riri aranjira Chris Karuku ucio Chris Karuku ni murata witu muno aranjira nguire wiyumiriria na wateo ri ona wateo tukana make kahodho wachapo kuma Kengero harauga twendani tena sana haria hake Lighters Cafe maniririe Inoro ona waboi wa phone essential kia Burudi aranjira ngugeithie sana aranjira ona wewe yumbia wa karedi no kikeiga Mirenga Roya asante sana arago muthe ni birthday yake. Happy birthday Mirenga Roya anu waga Kereroda na Joram wage Koba wako mitamboni tena sana ona Jacinta mtu aranjira kodani sana like she never left. Miriam Mwanya Makema Nakuru City wako ndani. Miriam Mwanya Makema nyageithike sana na tugeithanie kundu gwitagwo Naikuru. Yes sir. Ni mwageithio ni kama waru menye haria handu etagwo riri Gacarage. Ya wa Gacarage. Gacarage Muranga. Apana sia paroka kuna Gacarage. Ona Muranga ndoe gutete kugadire kuo. Okay nie ndirari horo wa Rwaka. Na ndari horo ya Muranga. Ndukiheane horo wa Muranga nie nguheanaga horo wa Rwaka. Nyina mbiu Gacarage geithika. Ndukimageithio mere ni amure nie ndirari horo wa Gacarage ya Rwaka. Wakinyirirwo kwaria horo wa Gacarage ya Muranga ni ugutwira icio. Ngaiteithia marwe. Okay? Yes. Ndirari horo wa rumenye ino ĩ haha Gacarage. Mutikiambia kuroira matura. Between Rwaka na Ndenderu. Haria kihunguro ni hari handu wetagwo Gacarage. That is what I'm talking about. Nanga wa karedi urio toxic ono nduragiteo. Nona i. Ndona. Riu ndathomagira ogwo itari kindu. Riu ndina mbia ndirakira. Thaa mugwanja tigetie ndagika 11. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ star 459 star 3 hash wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũkie nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance.
ng'ang'a wa Njoroge aroka haha ikihanda thaa mũgwanja na hamwe na maũndũ marĩa gũtũmenyithia nĩ atĩ igoti kũrũgamia kamĩtĩ ĩrĩa ĩrombirwo nĩ president ya kũhũrana na ungumania. Murkomen kuga icigo ciothe cia ũmbunge bũrũri-inĩ nĩ igũkorwo na wabici ya wĩandĩkithia wa mũingĩ. Na atumia kaunti-inĩ ya Embu kwĩhĩta na irĩma cia tũmũtũmũ makiuga makũrũngana marĩ njaga wona thirikari yaikia Gachagua ngono. Macio na mangĩ maingĩ ikĩhanda thaa mũgwanja ng'ang'a wa Njoroge gũkorwo haha. Kuharĩrĩria metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Itajira atiriri, Njorua no, Njorua nĩ mũndũ kĩraga tene akaruta wĩra wake na kĩo ta wa gũtwara iria rĩa ng'ombe ciake, magetha ma avocado, waru, mboco, nyeni, dania, mĩraa na indo cia hardware. Nĩ ũmenyete atĩ Sifao Mobility nĩ marehete ngari ya gũkorwo makinengereria Shujaa, na ngari ĩno ti ĩngĩ nĩ ngari ya Toyota Hilux. Sifao Mobility marakũrehera Njorua wĩra-inĩ. Ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Matuko matari mathiangu muno he mũndũ waikirio ngono nĩ rũhonge rwa thigari cia traffic thutha wa kuoya mwana mũnini video atakinyĩtie mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire ya kuoya marũa ma gũtwarithia ngari arĩ kĩbara-inĩ akĩmĩtwarithia. Kũringana na watho wa traffic wa Kenya, mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 ndagĩrĩire kuheo marũa ma gũtwarithia ngari. Noguo nĩ kuga atĩ nĩ kuna watho kũnengera mwana waku ngari aingĩre barabara nayo ona angĩkorwo oĩ gũtwarithia ngari, na koguo ndũkone arĩ mwago gwĩka ũguo. Kũngĩhanĩka ũndũ wa hinahi hĩndĩ ĩyo mwana ũcio aratwarithia ngari ĩyo, nĩ wagĩrĩirwo ũmenye atĩ we mũndũ mũgima ũkũmũnengerete ngari ĩyo nĩwe ũkuithagio mũrigo ũcio, tondũ nĩwe mũheani wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo agĩtwarithia ngari ĩyo no ti mwana ũcio. Koguo ona angĩkorwo wendete mwana waku atĩa, reke atwarithie ngari akinyia mĩaka ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio nĩ watho. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Gũragwana mbeca ũnjoragia kĩna ndũkĩrĩ witũ, tondũ rĩtwa rĩakwa na rĩa mũciĩ wakwa marĩ huru njataũni na Njukũ Kĩara. Ũnjambĩtie nganugata thegere, ũnjambĩtie ngarũra kwĩ macatha, wonaga mĩhũmũ kana ndũngĩgweta ũtagwetete ndemethi ũrĩa mũi Kĩara. Rasaria mũhotani wa Rembesha Maisha ndakumũnengera ciringi 10,000 agĩrĩ kwa ya thimũ rĩ. Yes sir. Mbere kũrĩkania nake aretwo Eunice. Madam nĩ arĩa anaitwa Eunice. Ndiramenya nĩkĩ tũtigakorwo mũnyaka wa kwerwo thimũ mũno. Ndiramenya kana mũndũ athakaga agacoka ira nĩ aroire. Ira nĩguo atoire Monday ona last week tũrarĩ na thimũ cigana na mataroyaga cia mũndũ athakaga. No angĩkorwo ũreciria itũ nĩyo kĩ na nĩ maregaga kwĩrorera matano ya matano meroragĩra matano ya rũcinĩ.
no meya andu manutirie atiriri onoe kana ndakoe no yerikirirwo wakarigwo ringi ni toyaga andu mena thiri ciao ndia na twina mama hau mutoka mambia kuhurira ararora gwa kona 722 ino ni ya kuria nguikitie igana tondu ni ciaingira ri ndiroya utigo cigana na nyina anja ukiguthukia ndwara tondu wirirwo ni desperate ukayurio toxic kidogo. Usiniambie hivyo. Atumia hebu na wale mauga mehitana ile maciato mutumo ate rucio gacagua nyitwo makauma kiria makaumira mataciri nda imagine ko ni ria ndakirikio ri ingehoya kinyitwo tumone kone yesi atane ciarĩ njũru rĩu ngiuma ihoya rĩa Kamondes nĩ akenyitwo tumone ũcio ingĩkeyumĩria tene mũno tumagara rĩu nĩ ndarĩkia wakwa gũkũ ndaheana mbeca aya thaa nĩ ciakinya mbeca cia Eunice nĩ ciathiĩ na Wanjoki wa Subukia kũgeithia mũno ndageithĩka mwarimũ mũthĩ ndagĩtarĩ Wanaikuru ndagitari Dr. Kamau wala net acha umuthi ndareigua nawe ndimuonete handu ajaniambia nikusalimie wathi mwari ari mwire kungeithia kuringana mĩario arire tani na ukristiano ndagitari Kamau wala net yorero ni Kamonde umugeithie na kungeithia ni ngiri tondu anjirire ndari na bata wa undu areri nake atua kugeithania gukwa kugeithia wika akageithagia ngeithi ciakwa ndi wika anyitithania ho gaikia ngiri muthuri ndainuke uthie na flight macio maku mathake nda ciucie sawa ndu wake na kiriganiro ni munene tondu munene wakiona maundu na kuingatwo ni X ndu na matege macio makure githe kumathake nda nduinuke sawa ndio tuikarire wenda ku observe nyone kanyu racenjia gutigire milioni ime batu ya ndodi kwenda ciaku ana ucenjirie nguo maishia urohia ndoge cunga ngai kaboke kumuhoreirie kamera ni agutigira ciugo kuri yangira kidogo imagine ndehite ndane gucuka ndiracuka nikuga no kinya gwire gas muthikire Kamonde ni wewe guku handu-ini ha ndungata ya Ngai Muturi wa Muiru uguo ni kuga kanitha wa kurikiria kiroho Simon Kamonde we haha niguo gutware thiini wa ikereka riu Ruti Kamonde ni Simon ni Simon nie Ngai ateithia tukona na muthenya wa Friday ni undu wa ziririka rucio nike kesho sikao mata nipumzike kidogo jo kesho acha kuniacha rucio ndirakamu usiniache oka Friday twina DJ Badge tiga maundu mau akarindi acareke nyumagare kidogo tiga maundu ndongetigwo coke wikare guku ro uguo nwendaga guthie gwithambira hanini ukahoreria ngoro kanini tendaga gwithambira utagitigitwo oko ni uratira tukeranaga tugatira ingi we nduri ngoro huthu aya kwa ndi akiumiriirie kwa maundu maria yonete wa karindi ri niĩ wa karindi niĩ na ngũka haha ndĩ mũte na thĩrĩrĩkeni nothing happened niĩ yakwa nĩ ũmĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno wandiga moko-inĩ mao Jeff ni agukwira Jeff Kuria tio kiri mwena ucio ni ndauga na ngakuhuragira ngakuri hinya exactly no ni ugufagwo ni Jeff utakuwa sawa ni sawa munene kai niki urarora izake akirito niki honest ndendete thayo honest yo nake ni mucogothi ndari ndendaga thayo vicekirite haha kariri ndungata ya Ngai ino irariraga mitambo-ini no ni maundu mangĩ niĩ ngĩaria wa karindi ri niĩ mangĩ nĩ ndĩronire kaba sometimes ni kaba gukira is golden we are all victims
of circumstances gukira ne golden after no na fata we muoyo gutiri rutangi kuhanikira kiratu kiu muthekerera tungitheke turathekera muthuri ucio ri kana ungi ona tuge to ucio uria tungioka to discuss wa karindi hindi ria ena icio imukorete rucio no gukie na nie ngore okay tondu gutiri mundu kore watirere tondu gutire wahikanirio na kana kihika abangite gugaciara ciana reragirwo ni ungi matua mangi ndingikena ni uria andu mararia uri na tigo support no ni mundu ni ekite uru uyu ungi ni ekite uru uyu ungi ni ugite ni egwika uyu ungi ni ugite ni gwika but we are all victims tutikana thekerere mundu tondu ndegutura hau ni akaripreso ni mundu ungi na ndui kana akaripreso ni nie nawe ni thaa mugwanja muthikiriria tumana kuma thaa inya nginya thaa ici that's we have kuigirita riu kiria kurikiria rera riu hau ni ugucoka riu warikia mohoro ikuhunjiria kiu hangi ti kuhunjagia wakarindi okay kuma thaa inya nginya nguigiraga ha ria hawa muratha ndeke nduike toxic kuma thaa inya nginya thaa ikiorate we ona tukanoke rucio umana mahinda maiganu magutariria mandu macio matariria andu ona nginya ndiratumiro uria uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro miaraho. Igoti kurugamia ukinyaniria wa kamiti rirobirwo ni President William Ruto ya kuhurana na ndamathia ya ungumania Murkomen kuga icigo ciothe cia ubunge bururi-ini na igukorwo na wobici ya wandikithia wa muingi na atumia kuria kaunti-ini ya Embu kwihita na irima cia tumutumu makiuga makarurungana mari njaga wona Gachagua ikiongo na muthenya wa rucio. Nitawahakikishia kwamba kabla ya Disemba tutakuwa umeongeza ikuwe ofisi 5, kumaanisha tutafungua ofisi zingine 3. Nturona ugumane no tuhinyiriria muno no ithuĩ maitho maitũ rĩ na hinya witũ rĩ twĩroreire mũtongoria wa bũrũri tondũ niwe twacagũrire na niwe mũnene wothe tondũ ciana nĩ irahingũra cukuru mũthenya wa Monday, Tuesday na Wednesday. Ithuĩ tũngĩhoya minister wa gĩthomo mbeca reke ciĩkĩrwo macukuru-inĩ nigetha ciana ikĩhingũra cukuru rĩ itigakora kwina in headlands ingigiria mathie na mbere na githomo. Mawira maya andu metigagira makuga ni mawira ma arume tire wira wa mundurume kana wira wa mutumia. Mawira macio kwanja matuikaga ni marume ni mawira mega biũ. Hatiri ũrĩa twateithĩka hau tondũ mũcere witũ na ũrĩa thirikari yatwĩrire nĩ gũtũgũrĩra ona ndĩrĩ rarĩha oke mũcere ũihũrĩte mathito gũkũ makiuga tũtirĩ na mũcere. Itha mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-inĩ itu ya mohoro guku nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na meane mũtukuharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie kũrĩa magoti-inĩ kũrĩa President William Ruto nĩ atũngĩtio igũthane igoti thutha wa kamĩtĩ ĩrĩa rombire ya kũng'ethanĩra na ndamathia ya ungumania kũrũgamio ũkinyanĩria wayo kũruta wĩra. Mũcirithania wa igoti inene Bahati Mwamuye no aheanire mwerekera ũcio kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũrokire kũhandwo igoti-inĩ ũgĩtetia kamĩtĩ ĩyo cira ũcio handĩtwo nĩ Akenya 5 matongoretio nĩ ndagĩtarĩ Benjamin Gĩkenyi akiuga kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩraiyũkia wĩigĩrĩrĩki wa kamĩtĩ iria ciombĩtwo nĩ gatiba na igoti rĩathanĩte athitangani cira-inĩ ũcio maneane maratathi mao kũrĩa athitangwo mbere ya tarĩki 29 mweri-inĩ ũyũ. Cira ũcio rĩu ũgathikĩrĩrio tarĩki 9 mweri-inĩ ũkĩte wa kenda. President arombire kamĩtĩ ĩyo kũrũmĩrĩra ungumania mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka kũrĩa ciikaro-inĩ cierĩ cia mbunge ya bũrũri oro ũndũ ũmwe na mbunge ya Senate. Let me ask you members of parliament who are seated here. Do you for example know do you for example know that a few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering? Did you get the money? So going forward, tunataka tukubaliane. See, we are one team.
Yes, there are people who are destroying the credibility of Parliament, and they are collecting money in the name of Parliament. And some of the time, or most of the time, that money never gets to Parliament, it gets to a few people. We are not going to shame them. We are going to arrest them. Na guo muingi kuria Kajiado ugite nduri na mwihoko na kamiti ya kurwa na ungumania irero biro ni President William Ruto makiuga ndiri umithio ikurehe moroteto wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi DPP makiuga no okoretwo ri kiremithia kinene na njira ya kunina macira ma ngukumio maroiga kwimukira kamiti yo ni kuhura mai na ndiri kuona muthia wa uhoro aricoka kuga gutire wira muiganu wa guthitanga uingimania maritie rire igoti rihorete kamiti yo bureki kurumirira cira uria uhandirwo igoti ni gutetia wagiriru wayo mwandiki witwa Cuka wa Kiari ari na uhoro yo makiria. Muingi kuma gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo ni marutite woni ngurani wegemainie na kamiti iria yumbitwo ni President William Ruto yegemainie na kuhurana na ungumania guku bururi-ini. Matariirie ciiko cia ungumania ni icoketie bururi na thutha na njira nene. Ungumania no tuhinyiririe muno turu tongirora thirikari ino itu ri Nturona ungumania no tuhinyiririe muno no ithuĩ maitho maitũ rĩ na hinya witũ rĩ twĩroreire mũtongoria wa bũrũri tũrĩ niwe twacagũrire na niwe mũnene wothe nĩ tũngĩhoya ungumania ũyũ tũtikwenda tũkwenda rĩrĩ maũndũ mathiĩ ũrĩa magĩrĩire. Marĩtwa njĩtagwo Njung'e, the one of the youth leader here in our itũra rĩrĩ rĩa Bulbul. President ndarĩ na ũhoti ũcio no njuge ũguo tondu wa rĩrĩ nĩ tuonete bia corruption ĩrĩa irenderea muno irenderea mwena wa State House na State House nĩkuo president atongoragia so ndangĩũka atwĩre atĩ nĩ arafomire kamiti ya gũchunguza maũndũ ma ungumania. Kũringana na wakiri Shadrack Wambui wa Sheria Mtaani, kũmbwo gwa kamiti ĩno nĩ gwa bata ĩndĩ kũrĩ na ithenya akĩagithia kĩene gwĩkĩrwo ho kwa mũnene wa thitango cia mũingĩ kamiti-inĩ ĩno. Koguo nĩ kuga atĩrĩ multi agency team nĩ ku guard against mundu uria turatuma kana andu aria turatuma matigakorwo corrupted. Lakini kiuria kiria ni ndĩreuria tondu no menya rais ena advisors ena office of the attorney general wa kumuteithia kumenya watho urauga atia. Riria uraigua ati director wa public prosecutions ni umwe wa andu aria turatuma magathie mageke uhoro uyu wa uthuthuria tumenye corruption iria abunge aitu mareka kuria bunge-ini. Ni kuga atiriri mundu uria tuhete wira wa gutwikira prosecutions ti mundu tuhete wira wa gwika investigations. Koguo ku include director wa public prosecutions among the team irathie gwika uthuthuria wa corruption amongst members of parliament ni kuhitia kiwatho tondu DPP ndagĩrĩirwo gukorwo hakuhĩ na investigators wira wake wagĩrĩirwo gukorwo ati aikare kando arore ushahidi uria arareherwo arore kana nĩ ũrathi wega atare investigators hena gaps na haria thie mugeke kindu fulani na kindu fulani niguo riu atwara cira kuria igoti-ini ukorwo ni cira watertight. Koguo wahota gukorwo investigations report iria yeguka na investigation team ino ya multi agency yahota guka itwaro igoti-ini ikorwo challenge na ikionja. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kajiado ya Rugongo ngetwo Wacuka wa Kiari. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen oigĩte thirikari nĩ ĩtanyĩte kũrehe motungata ma kwandĩkithia mũingĩ hakuhĩ na matũũra-inĩ. Oigĩte rungu rwa mĩaka ĩrĩ yũkĩte icigo ciothe cia ũmbunge bũrũri-inĩ nĩ cigũkorwo na ofici cia kũheana marũa ma birth na death certificate. Arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa gũkoragwo na ofici igĩrĩ tu cia wandĩkithia wa mũingĩ kũrĩa eranĩire kuongerera ofici icio nginyagia ihinga 5. Hapa tumeanzia na registration, tumekuja kuona, nimeona kwamba birth certificate na death certificate iko na ofisi 2 peke yake Nyandarua. Nitawahakikishia kwamba kabla ya Disemba tutakuwa umeongeza ikuwe ofisi 5. Kumaanisha tutafungua ofisi zingine 3 ili watu wasikuje safari ya mbali kuja hapa kuchukua birth certificate na death certificate. Kabla ya 2027 kila sub county itakuwa na registration office ya penye birth certificate na death certificate itakuwa inachukuliwa huko nyumbani. Kwa hii miaka 2 ijayo tutakuwa tumetafuta ofisi na kuandika kazi ma clerks ambao kazi yao
itakuwa inahakikisha kwamba birth certificate na death certificate hawendi safari. Ihinda-inĩ rĩu nĩ akinyĩrĩirie mũrũgamo wa thirikari wa gũthengia marĩhi kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa maroya ibandĩ cia bũrũri. Hamwe na ũguo, oigĩte mũndũ arĩa amũkagĩra kĩbandĩ gĩake gatagatĩ-inĩ ka ndukũ 3 na ndukũ 7 thutha wa kwĩyandĩkithia. Murkomen acerete kũrĩa Nyandarua gũcemania na atongoria honge cia ũgitĩri na wathani wa matũra gĩikaro-inĩ kĩa Jukwaa la Usalama. Mnajua Mheshimiwa Rais aliondoa ile fee, ile pesa ilikuwa inalipwa kuchukua ID. Hawa vijana wote wenye wako hapa wamepata ID yao bure. Hakuna kulipa chochote. Ile zamani ilikuwa inalipwa 300, hakuna hiyo 300, sasa ni bure. Na tena atuchukui muda, ikitangazwa leo, ukichukua kama hao wamefanya registration leo, ujumbe yao yote ishaenda Nairobi na watapata ID kwa siku 3. So hawa itakuwa printed by Ijumaa, ni ile tu transport over weekend. Jumatatu wale wote wamekuwa hapa leo watapata ID zao. Hiyo ndio njia ambayo tunataka kuhakikisha. Tumesema kama wizara ikizidi siku 7 kila mtu amepata ID. Ukiapply within 7 days umepata. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Simon Ngure. Tũingĩre kũrĩa Embu, kũrĩa mũingĩ kaunti-inĩ ya Embu nĩ ũrutĩte mũkana wa kũrũrũngana angĩkorwo thirikari nĩ ĩgaikia ngono mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Joyful Rigathĩ wa Gachagua. Moigĩte Gachagua ndarĩ mahĩtia ekĩte, kuona akoretwo akĩheana ũmwe wa maũndũ marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩka na njĩra cia hitho. Gũkĩrĩ ũguo atumia kaunti-inĩ ĩyo moigĩte makarũrũngana marĩ njaga wona Gachagua anyitwo rũciũ akĩhũndũka bũrũri-inĩ kuuma bũrũri-inĩ wa Amerika, kũrĩa akoretwo icera-inĩ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na nuthu. Kuma kũrĩa Embu, mwandĩki witũ Anthony Ndwiga nĩ aratarĩria. Makiaria ma taũni rĩa Embu, atũũria arĩa makwĩyumĩte na wĩingĩ maugĩte nĩ makeyumĩria kũgwata ũgeni ũrĩa wa mũnini wa rais Rigathĩ Gachagua kĩbarũri kĩa ndege mũthenya ũrĩa agũkorwo agĩcoka mũciĩ. Na twĩ andũ a Embu County nĩ tũnyitanĩrĩte tuothe tũkĩwerokamu mũtongoria wetũ Rigathĩ Gachagua. Ũcio nĩ mwana wetũ wa gũkũ Kenya na nĩ tũmwendete mũno na nĩ tũmwetererete na wendo mũnene mũno. Gũkũ makiuga mararũmĩrĩria ũteti wa Gachagua na mũmbunge wa Meta John Gĩtonga Mũkũnyi nĩ ũndũ wa gwĩkĩra makĩaragĩria mũingĩ na maũndũ marĩa mo marakorwo mavugutanĩtie na mũingĩ. Koguo tũrauga Gachagua ndũkegue wĩna mbevo gĩũka Kenya nĩ tondũ ũciarĩrĩtwo gũkũ Kenya. Beth Kariuki akiuga thirikari ĩkanyita Gachagua wa ta ũrĩa ĩthiĩte kwa kĩuta mũkana maita atumia kuma kaunti ya Embu makarũrũngana mainjaga. Gachagua nĩ Mũkenya, arĩa marauga nĩ makũmũnyita tũrauga Gachagua ndakanyitwe, na wona anyitwa tuothe mũtire muona atumia marũrũnganĩte. Raundi ĩno nĩ atumia makũrũrũngana nĩ tondũ nĩ twice ruo rwa mwana nĩ kuga atĩa tondũ mwaimpeachire Gachagua gũtarĩ na gĩtũmi na tũgĩkira. Koguo atumia wona Gachagua anyitwa nĩ tũkũruta nguo na tũrũrũngana. Wa ũguo marauga kĩrĩa marakũma ũtongoria wa rais William Ruto nĩ kumanĩge na kũgwatwo mĩgwate kwa mbeũ mbĩthĩ arĩa marakwa magĩtetia thirikari. Wa mbere nĩ gũkaribisha Rigathĩ wa Gachagua ndĩmwĩre eigue mũciĩ, na ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, njĩre thirikari ya William Ruto nĩ ithuĩ twamacagũrire na mamenye 2027 no mũhaka tũmaingate. Wa ciana wĩtĩtu ũretue bandũ kana nĩ ndũ kĩra happen kĩra kĩratũma ciana ciitũ ituĩka cia kũragwa. Vindi wa kau makĩũria Gachagua gwacĩra kaunti ya Embu nĩ ũndũ wa ithurano cia gĩcigo mũmbunge kĩa Mbeere North ĩkuona nĩ maramũvatania nĩguo makavota kũgĩa ũcivotani. Wambĩrĩria na gũkũ Embu oke ũtwarĩrie na nĩ tũgwetererete na wendo na nĩ tũgũkũnyitĩrĩra ũrĩ barĩa ũkuga tũthiĩ nĩbo tũkũthiĩ. Mwachirie Gachagua akuje ili aende akafanya kampeni pale Mbeere. Tuko na Kivoi pale na najua Mungu atamsaidia kwa sababu sisi haki yetu ni kutetea Wakenya. Nge report la kuma kaunti ya Embu, mbitagwo Anthony Ndwiga. Tũingĩre Kĩrĩnyaga kũrĩa arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea moigĩte matiganĩire na mwerekera wa igoti wa mũthĩ wa ira wa gwĩtĩkĩria thirikari ĩrehe tani 250 cia mũcere kuma nja wa bũrũri. Mũcirithania wa igoti rĩa Kĩrũgũ ya Edward Mũrĩithi nĩ ũraheanire mwerekera ũcio kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũrahandĩtwo ũgĩtetia mũbango wa thirikari wa kũgũra mũcere tani 500,000 kuma nja ya bũrũri, na arĩmi makinyĩrĩirie mũrũgamo wao wa kwenda thirikari yambe ĩmagũrĩre mũcere wao
uria uri thito mbere ya kurehe onge kuma nja wa bururi. Maroiga thirikari ya mugathe Uhuru wa Kenyatta ya maguragira mucere na ciringi 45 hari oro kiro, undu uria utarahanika na thirikari ino ya gatano ya William Ruto. Hatiri uria twateithika hau tondu mucere witu na uria thirikari yatwire ni gutugurira ona ndirirareha oke mucere uihurite mathito guku makiuga tutire na mucere andu acio magiro moke mone thito cia Mwea mucere uihurite uguo na nduri na thoko makiuga tutire na mucere uguo ni kunyanyasa wakulima aya marage magira gaka kanini ri gutiri kindu karateithia mukulima taru turari kahinda ga kuhanda andu matire mbia andu a Mwea na mucere witu uihurite mathito-ini nduri na thoko macoka maturehere mucere ungi wa guthukia thoko citu mucere uragurwo mutheri ni gutuherithia maratuherithia meke ta Uhuru mucere uihurite mathito guku na igoti ni riagitua ati thirikari ni yetikirio kurete nuthu ya mucere uria irarirete irete 250,000 metric tons nyambe njokerie njanji murithi ngatho njuge no agituika wega ni ituruka rimwe no tugucoka ku nyumiriria arimi tigukua ngoro ningi uria thirikari ona gutuika igoti ni riatua itikire guka gukua na kura mucere wa Mwea tondu twina kieba muno tondu mugathe Uhuru wa Kenyatta atikite tukigurwo mucere ciringi 85 na riu mucere ni kugwogwe ta riu murimi wa mucere ni kubanda turabanda. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tumurike ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa aciari nĩ morĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo kũrekereria mbeca cia gĩthomo mbere ya mathukuru mahingũrĩtwo Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Moigĩte mbeca icio ciacererwo nĩ cikũhinga mĩhang'o ya igeranio cia mũthia wa mwaka iria arutwo matanyĩte gũikarĩra. Hamwe na ũguo no mendekithĩtie mbunge ya bũrũri kũhĩtũkia watho wa gũkĩreka tarĩki iria thirikari ĩbataire kũrekagĩrĩria mbeca icio oro mwaka ta ũrĩa Sarume Mũrugi aratũmenyithia. Aciari aya marauga ati arutwo aingĩ na mũno makiria arĩa merĩgĩrĩirwo gũikarĩra kĩgerio kĩa mũthia-inĩ wa mwaka mahota kũhutio na njĩra nene angĩkorwo mbeca icio citikũrekererio mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire. Ũndũ ũrĩa rĩu maroria ministry ya gĩthomo gũtigĩrĩra nĩ wahota kũrorwo ũrĩa kwagĩrĩire. Last term nĩ mwe cukuru ciahingirwo tene nĩ tondũ gũtiarĩ na mbeca cia gũsustain ciana cukuru tondũ ciana nĩ irahingũra cukuru mũthenya wa Monday, Tuesday na Wednesday. Ithuĩ tũngĩhoya minister wa gĩthomo mbeca reke ciĩkĩrwo macukuru-inĩ nigetha ciana ikĩhingũra cukuru rĩ itigakore kwĩna ine headlands ingĩgiria mathiĩ na mbere na gĩthomo. Thirikari nĩ tuona ina mbeca nyingĩ ingĩ irahũthĩka ũrĩa gũtagĩrĩire. Tũigua corruption nĩ nyingĩ na tamu ya gatatũ ina maũndũ maingĩ mũno ciana ciagĩrĩire gwĩka cukuru kwĩna igeranio hakuhĩ 5. Ũrĩa ingiuga rĩ mbeca ici cia capitation ingĩaga gwĩkĩrwo rĩ umenye nginya kĩgeranio nĩ gĩgatuĩka affected. Mtu wa kawaida. Unajua Kenya hii 3/4 ni watu wa shida wako wengi. Sasa mtu kama mtu wa chini tamuaffect kabisa. Kwa hiyo serikali ijaribu kitu ya muhimu tunataka vitendo. Na leo ule ni wega muno thirikari igieka juu chini kabla ya weekend, kabla ya gukiriria wiki ino mbeca icio ikorwo irutĩtwo nĩ ministry na itangathwo atĩ nĩ ciaingĩra nigetha mũciari agĩtwara mwana cukuru rĩ amenyage akorwo akĩmenya atĩ mbeca nĩ ndute. No rĩu rĩ mbeca icio ciaga rĩ ciakorwo citurutĩtwo rĩ gũkinyĩria Jumatatũ rĩ aciari mageka atĩa mũndũ akaroria mwana wake nakũ. Makiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kwendekithia bunge ĩhĩtũkie watho wa rĩrĩa mbeca icio ciagĩrĩirwo kũrekagĩrĩrio nĩguo kũrigĩrĩria cukuru nyingĩ gũthiĩ na mbere kũhera thutha wa mbeca icio gũkoragwo igĩcererwo kũneanwo. Kuo abunge itu nĩ mahĩtũkie watho ũrĩa tukuga atĩ mbeca cia cukuru irekagĩrĩrio mweri 5 cukuru ikĩhingũrwo. No tũgaikara tukaigua tamu nĩ kinyire gatagatĩ gũtirĩ mbia. No warora maũndũ marĩa marekwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ mangĩona nĩ nonsense matiratũteithia. Ithuĩ kĩrĩa twĩna bata nakĩo nĩ tuone ciana igĩthoma mwana ũcio wa mũthĩni ũtarĩ ona kiathome nigetha kigeranio kihote gwĩkĩka. Twaga ũguo rĩ tamu ĩno ĩroka nĩ nditũ. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Thaa mũgwanja ĩrahĩtũkia ndagĩka 17 na riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa mũgwanja na njĩra ithira. Teire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
maku timoko-inĩ ma mũndũ ti baba na ti maitũ mathugundire ũrĩa niĩ ngũka thĩ ndathondeketwo tene wewe mũndũ wa bata niĩ ndĩ mũndũ wa bata nĩ ithuĩ twatũmire thĩ na yũmbũ na indo iria ikoragwo kuo nĩ citũ tũciathage nĩ citũ itũkenagie tondũ nĩ maitũ igana gũkũ thĩ na matu-inĩ kwĩ muoyo werire Jeremia ndakwĩ ũtanaciarwo ngĩgũthurana ngĩkwamũrĩra wĩra ũrĩa ũkarutaga we ndũkire na hitho ndũrĩ mũndũ kĩriga meciria-inĩ ma Ngai wa Jakubu ngirabu yaku nĩ njore wewe mũndũ wa bata niĩ ndĩ mũndũ wa bata nĩ ithuĩ twatũmire thĩ na yũmbũ na indo iria ikoragwo kuo nĩ citũ tũciathage nĩ citũ itũkenagie tondũ nĩ maitũ igana gũkũ thĩ na matu-inĩ kwĩ muoyo nĩ njũĩ nĩ ũgeragia nĩ wĩrutanagĩria kwĩndĩ wĩkoraga handũ maithori magaitĩka ũmĩrĩria njĩra kirĩrĩrio hanini magerio mageragio andũ arĩa atuĩte ciana ciake wewe mũndũ wa bata niĩ ndĩ mũndũ wa bata nĩ ithuĩ twatũmire thĩ na yũmbũ na indo iria ikoragwo kuo nĩ citũ tũciathage nĩ citũ itũkenagie tondũ nĩ maitũ igana gũkũ thĩ na matu-inĩ kwĩ muoyo
rũrũ rwĩtagwo wewe mũndũ wa bata rwa Mũigai wa Njoroge. Nyoni tire ciarema na itiokaga makũmbĩ, Ngai ũrĩa ũthakaragia maũa nĩacionagĩra rwĩga. Nĩngũconoka mũno nĩ kũrĩa ndanecokia, na kuma rĩu kĩrĩa nangĩigua nĩndĩcokagia ngatho. Wewe mũndũ wa bata, niĩ ndĩ mũndũ wa bata, nĩ ithuĩ twatũmire thĩna ũyũ na indo iria ikoragwo kuo nĩ citũ tũciathage, nĩ citũ itũkenagie, tondũ nĩ maita igana gũkũ thĩ na matu-inĩ kwĩ muoyo. Ithuĩ tũrĩ andũ a bata, ithuĩ nĩ ithuĩ twatũmire thĩna ũyũ ũmbo, na indo iria ciothe ikoragwo kuo nĩ citũ tũciathage, nĩ citũ itũkenagie. No cio nĩguo ũhoro ũrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria gũkũ nĩ kwa Inooro. Niĩ njĩtagwo Simon Kamonde, handũ-inĩ ha Reverend Mũturi wa Mũirũ, ndungata ya Ngai. Nĩ niĩ ndĩmũnyitĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri yaku nguhĩ no ũtũme kũrĩ 22989. Mwena wa Facebook twĩ live mwena ũcio, Instagram nĩ Inooro FM _official, TikTok nĩ @Inooro FM, X nĩ @Inooro FMKE, na YouTube nĩ Inooro FM. Gũkũ nĩ kwa Inooro. Niĩ njĩtagwo Simon Kamonde, ndoka tũrikĩrie kĩroho na nĩ ũndũ wa prayer request yaku ũkomĩtũma kũrĩa gwa 22989. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa atĩ we na niĩ tũrĩ andũ a bata. Ithuĩ nĩ ithuĩ twatũmire thĩna ũyũ ũmbo na indo iria ikoragwo kuo. Tathikĩrĩria haha nini. Meciria-inĩ ma Ngai, mũbango-inĩ wa Ngai, kũu nĩkuo kwarĩ gĩtũũro gitũ, tũtioĩ o tũkoima kũu, ti moko-inĩ ma mũndũ, ti baba na ti maitũ, mathugundire ũrĩa niĩ ngũũka thĩ, ndathondeketwo tene. Ti baba na ti maitũ mathugundire ũrĩa niĩ ngũũka thĩ, ndathondeketwo tene. Ti baba na ti maitũ mũndũ ũgwĩtwo Sonia, ti baba na ti maitũ mũndũ ũgwĩtwo Regan, Caroline, ti baba na ti maitũ mwatawagire ũrĩa tũgoka thĩ, twathondeketwo o tene. Tũrĩ andũ a bata, ithuĩ nĩ ithuĩ twatũmire thĩna ũyũ ũmbo na indo iria ciothe cikoragwo kuo. Mwene kange ma KSA nĩ ndĩrakuona nawe, ndĩrenda gũkũmenyithia atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twatũmire thĩna ũyũ ũmbo na indo iria ciothe itũraga kuo nĩ citũ tũciathage, nĩ citũ itũkenagie, nĩ tondũ nĩ maita igana gũkũ thĩ matu-inĩ nĩ muoyo tũwĩragĩrwo. Ũtonga wothe, thahabu na betha nĩ cia Ngai, no harĩ we ti indo cia goro, nĩ acinengeraga mũndũ ũrĩa ekwenda kũne. Thahabu na betha nĩ ciake, no harĩ we maithe nĩ ithuĩ tuonaga nĩ indo cia goro. Harĩ Ngai ti indo cia goro, nĩ acinengeraga mũndũ ũrĩa ekwenda kũne. Atwĩrire twambe tũmathe ũthamaki wa Ngai ona ũthingu wake. Maũndũ maya mangĩ mothe nĩ arĩtũkĩragĩrĩria. Angĩkorwo atwĩrire nĩ atũĩ kuma rĩrĩa twaciarirwo, ona hĩndĩ ĩrĩa aragia na Jeremia mwĩrire ndakũĩ ũtanaciarwo, ndakũĩ ũtanethũmba nda-inĩ ya mamu wanyu, ndakũĩ we ũtanatuĩka mũndũ ũroneka, ngĩgũthura na ngĩkwamũrĩra wĩra ũrĩa ũrĩrutaga. Onawe mũthikĩrĩria wa Inooro FM ndũrĩ mũndũ kĩriga, meciria-inĩ ma Ngai wa Jakubu ngirabu citũ nĩ njore. Onawe mũthikĩrĩria wa Inooro FM, we ũrona hita wombirwo wĩna mahĩtia, we ũtarĩ wacamirwo wega nĩ mũtũrĩre waku, we ũtarĩ wacamirwo wega nĩ mũtũrĩre ũrĩa we ũtũraga, we ũtarĩ wacamania na maũndũ mega ũkauga atĩ ũmũthĩ nĩ wacamania na mũnyaka wa Mwathani. Ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra wĩ wa bata, wĩ wa bata, wĩ wa bata. Ithuĩ nĩ ithuĩ twatũmire thĩna ũyũ ũmbo na indo iria ikoragwo kuo nĩ citũ tũciathage, nĩ citũ itũkenagie. Nĩ maita igana gũkũ thĩ na matu-inĩ kwĩna muoyo wa tene na tene. Ndũmĩrĩri yaku nguhĩ tũma kũrĩ 22989. Ũikare hau, nĩ ndĩroka nĩgetha tũthome na tũmenye atĩ tũrĩ a bata mbere-inĩ ya Ngai na njĩra ĩrĩkũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM.
Gũkũ nĩ kwa Inoro. Mũthenya wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Moshi watu ginotana. Vipi Mama George? Poa. Umeona hiyo list ya back to school? Nimeiona. Inaenda ikiongezeka tu, hata imepita kurasa 2. Haki. Nashindwa nitaanzia wapi, hata saa ngapi? Usiwe na hofu. Back to school sasa ni rahisi na convenient na Equity. Kivipi? Unaona ukienda shopping na ulipe na 1 Equity till number, hautakatwa chochote ukilipa. Ni free ukitumia Equitel, Equity mobile app ama *247#. Wacha. Pia unaweza lipia school fees hapa tu kwa Equity agent ya Mama Mike. Na isitoshe, unapoishiwa na pesa ukilipia shopping, utapata boostika prompt ili kukamilisha malipo yako bila wasiwasi. Naweza pata hiyo boostika nikitumia pesa ya school fees pia? Asante Equity. Kweli imeturahisishia shughuli za back to school. Back to school is easy and convenient with Equity. With Equity, you can deposit school fees at any Equity branch or agent for free. Pia, unapofanya shopping na kulipa through 1 Equity till, ukitumia *247#, Equity mobile app au Equitel, hautozwi chochote. Equity, your back to school partner. Ndigariganĩrwo gũkũririkania atĩ nĩ kũrĩ na njĩra hũthũ na thũrime na matereba mena wĩigĩrĩrĩki ĩtagwo Wingo. Nĩ ũndũ wa thabarĩ ciaku, nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara gũkuĩrwo tũindo twaku, hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara gũkorwo na mũndũ ũngĩ he wĩigĩrĩrĩki wa gũtwana twana twaku cukuru, hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara gũkuo mathaa-inĩ ma ũtukũ kiuma mĩhang'o-inĩ yaku. Nĩ kũrĩ na njĩra hũthũ na thũrime na matereba mena wĩigĩrĩrĩki ĩtagwo Wingo. Ũndũ ũrĩa wabata nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wingo. Ũrĩa ũrabatara gwĩka no kũ-download Wingo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme kiugo Wingo kũrĩ 20425 onawe ũkuo na ũcamba. Wingo, let's go. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Niĩ naniĩ handũ-inĩ ha mũturi wa mũirũ getwo Simon Kamonde. Kiugo kia muthenya wa umuthi nakio tugukiruta thĩinĩ wa thaburi 139. Thaburi 139 muhari wa 12 wĩikare haha nĩgetha tuthome tumenye tũrĩ andũ a bata kuma hĩndĩ ĩrĩa tuombirwo nda-inĩ ya aciari aitũ. Ngai ena bata na ithuĩ, Ngai ndarĩkĩtie na andũ ake. Ona ũngĩkorwo nĩ tũmwendete ona tũrĩ o ehia oro ũguo, Ngai ndarĩkĩtie na andũ ake. Thĩinĩ wa thaburi 139 muhari wa 12 kiugo gĩkĩ gĩtheru kĩa Mwathani gĩkoiga ta ũũ: Amukinya o higo ciakwa nowe waciũmbire, we nĩwe wandathĩkanirie ndĩ nda ya maitũ. Nĩndagũcokeria ngatho tondũ mũmbĩre waku ũrĩa ũnyũmbĩte naguo nĩ wa magegania o marĩa me kĩmako. Mũmbĩre ũrĩa Ngai witũ atũmbĩte naguo nĩ wa magegania o marĩa me kĩmako. Nĩndagũcokeria ngatho. Haha Daudi akĩarĩria Mwathani, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ mũnyũmbĩre ũrĩa ũnyũmbĩte naguo nĩ wa magegania marĩa me kĩmako. Mawĩko maku rĩ nĩ ma magegania mũno. Niĩ mwene nĩ njũĩ ũguo o wega. Onawe mũthikĩrĩria wa Inoro FM ũmenye atĩ mũmbĩre ũrĩa Mwathani akũmbĩte naguo nĩ wa magegania marĩa me kĩmako. Na ugage atĩ we onawe nĩ ũĩ ũguo wega, tondũ no twĩrigithirie tũkiuga atĩ Ngai ndatũĩ. No twĩrigithirie atĩ tũtiũĩ atĩ mũmbĩre ũrĩa Mwathani atũmbĩte naguo nĩ wa magegania. Hĩndĩ ĩrĩa tũrathĩnĩka nĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, Ngai ndehĩngĩcaga na nderutaga mehĩtia mawĩra-inĩ marĩa arutaga. Ndanaigua cionje cia mĩthemba mĩingĩ. Ndanaigua andũ matũraga na mawathe mwanya mwanya. Ndanaigua andũ matarĩ magũrũ, ndanaigua andũ matarĩ maitho, ndanona andũ matarĩ moko, ndanaigua andũ mataiguaga, ndanona mũndũ waciarirwo atarĩ matũ, no ndirĩ ndona mũndũ waciarwo atarĩ na nda.
Ngai witũ atũmbire ũguo na agĩtwĩkĩra o mũndũ nda akĩmenyaga ndĩkĩragwo betũrũ, akĩmenya ndĩkĩragwo mahiga, akĩmenyaga nda cio citũ citiĩkĩragwo indo ingĩ ciĩkĩragwo irio. Ndarĩ hĩndĩ angĩtũnengera nda age gĩa gwĩkĩra kuo. Ndarĩ hĩndĩ angĩtwagĩra ũteithio witũ wa o mũthenya. Tũrĩ a bata o toguo twambĩrĩirie. We wĩ mũndũ wa bata, ona niĩ ndĩ mũndũ wa bata. Ithuĩ nĩ ithuĩ twatũmire thĩ ĩno yũmbwo na indo iria ciothe cikoragwo kuo. Ma nĩ citũ tũciathage, nĩ citũ itũkenagie. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ no tũgũikara wega, mũtũrĩre-inĩ ũyũ no tũkuona kĩrathimo kĩa Mwathani. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ no tũkuona umithio mũnene. Ngai witũ nĩ egũtũrathimĩra maũndũ marĩa twĩkaga. Ngai witũ nĩ egũtwambararia mũno thutha ũyũ, nĩ tondũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ kĩrĩa gĩa bata no kũmenya we wĩ wa bata. Erire Jeremia, ndakwĩ ũtanaciarwo, ngĩgũthura na ngĩkwamũrĩra mawĩra marĩa ũkarutaga, ngĩgũthura na ngĩgũbangĩra mũtũrĩre waku. Tamenya iyo na ngirabu citũ nĩ njore, ona kũngĩoneka kũritũhĩte mũno, tamenya Ngai witũ nĩ amenyaga nginya mũigana wa matukũ maitũ. Atũragia atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũngĩhota kũgarũra gĩkonde kĩa mwĩrĩ waku rĩ, angĩkorwo ndũngĩhota gũtara mũigana wa njuĩrĩ iria ci mũtwe-inĩ waku rĩ, nĩkĩ kĩu gĩtũmaga wĩtange? Nĩkĩ kĩu gĩkoimithagia thayũ? Nĩkĩ gĩtũmaga ũtũũre ũtetaga? Nĩkĩ gĩtũmaga wone ta wambirwo thĩ ũgũkĩũka thĩ na mahĩtia? Kwĩragwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ona nĩ okĩra akamenya Ngai witũ ndarĩkĩtie nake. Na angĩkorwo nĩ ũrahihia mũtũrĩre-inĩ ũyũ, ona mũtũrĩre-inĩ ũrĩa ũgoka, maũndũ maitũ no makagĩrĩra thutha-inĩ. Tũrĩ a bata, nĩ ithuĩ twatũmire thĩ ĩno yũmbwo na indo iria ciothe itũraga kuo. Tathikĩrĩria haha kĩanda ũrĩa harauga, mahĩndĩ makwa rĩ, kũhithara matigĩkũhitharĩire rĩrĩa ndakũmbagĩrwo hitho-inĩ, na ngĩramwo na wara mũnene ndĩ o nguruwe ya thĩ. Maitho maku no manyonaga o nginya hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kĩongero, na matukũ mothe nĩ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa mbuku yaku, matukũ o marĩa niĩ ndatarĩirwo, na matarĩ maragĩa ona ũmwe. Matukũ maitũ mothe Ngai witũ nĩ amoe na akamatara thĩinĩ wa mbuku yake, ona matarĩ tũratũra ona mũthenya ona ũmwe. Ngai nĩ akũmbire na akĩmenya we ũgatũra mĩaka 18, we ũgatũra mĩaka 70, ũyũ nake agoka atũre mũthenya ũmwe. Mĩthenya ya mũtũrĩre itũ yathondekirwo nginya tũtarĩ tũragĩa. Ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga twĩtange andũ a Mwathani, ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga twĩime thayũ, ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga tũtũre tũnegenaga, ndiũ nĩkĩ na mwene ithuĩ ti ithuĩ. Angĩkorwo nĩ twĩhokete Mwathani, rĩu haha nĩ ihinda ritũ rĩa gũtũma maũndũ macio matuĩke practical mũtũrĩre-inĩ witũ, atĩ Ngai witũ nĩ atũĩ na tũrĩ andũ a bata, na tũririkane atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twatũmire thĩ ĩno yũmbwo na indo iria ciothe ikoragwo kuo. Nĩ citũ tũciathage, hau nĩho ndĩrenda mũririkanage, nĩ citũ itũkenagia andũ a Mwathani. Ũrĩa wa bata mũno no gwĩtĩkĩra gũikara hakuhĩ na Mwathani. Ngai nĩ mũira atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twamũmenyire tũtirĩ twehoka hinya wa Ngai ingĩ. Ngai nĩ mũira atĩ kuma rĩrĩa twamũmenyire tũtirĩ twathiĩ kwago na aragũri. Nĩ atũĩ mũno na marĩtwa maitũ, nĩ atũĩ kuma tuco-inĩ tuothe twa mĩĩrĩ itũ. Ngoro citũ kĩrĩa ciĩriragĩria nĩoĩ, nĩ aramenya mabataro maitũ ma ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ aramenya mabataro maitũ ma ira, ona ma mũtũrĩre ũrĩa witũ ũgacoka ũtuĩke nĩ tũgaikara thutha. Gũtirĩ ũndũ ũhitharĩte maitho-inĩ make. Nĩ atũĩ akamenya kĩrĩa gĩothe tũbataraga. Nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ, tondũ mũthenya ũyũ ũngĩkarwa Jesũ nĩ mũthenya wiki kiumia gĩkĩ kĩngĩ cukuru nĩ ikũhingũrwo. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na andũ matarakoma makĩyũria atĩrĩrĩ, hihi thirikari yaga kũrekereria kĩgĩna gĩa cukuru rĩ, ciana citũ igũthoma atĩa? Tondũ mwana wakwa nĩ andĩkĩirwo nĩ egũcoka na kĩna cukuru rĩ, ngwĩka atĩa nĩgetha mwana wakwa athome? Kwĩna mũndũ nginya mahinda-inĩ maya kuma hĩndĩ ĩrĩa ũkĩrire ndaramenya arĩinũkĩria ciana ciake kĩ. Tamenya tũrĩ a bata, tamenya ndũkũinũka ũtarĩ, tamenya we ũkomete thibitarĩ no ũgũkĩra, tamenya we ũtũraga ũnyuaga ndawa no ũgatigana nacio no ũgoce Mwathani, tamenya we ũkuanĩtie maũndũ maingĩ ma mũtũrĩre no megũthira, nĩ tondũ ithuothe tũrĩ a bata. Thĩinĩ wa 22989 ndũmĩra prayer request yaku hau nĩgetha ndacokereria no gũka nĩgetha tũhoe. Rũrũ naruo rwĩtagwo ndahoya rwa Siroani, atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa gũkaritũha mũno, we Mwathani ndahoya ũkareka ndĩkie wega. Mwathani ona kĩrĩma kĩngĩkahanda ndahoya ũkareka andũ aku marĩkie wega. Ona kũngĩkaga ũteithio ũkareka thikũ citũ cia thutha-inĩ, ũkareka mĩtũrĩre ya mũthikĩrĩria wa Inooro FM ĩkarĩkia thutha-inĩ.
ni ngaiguira andu ngiri na ngiritha aria manyenda na makaigua uge wakwa ndarikorwo Ngai wanginyiria tha ciaku tondu ningwendete ona gutuika ndi mwihia ningi utigirire ningarikia wega angikorwo nijitikirikite niwe ndahoya Ngai ugatigirira nindarikia wega mudori na ritho ritari njererie ugatigirira nindarikia wega murongoya wakwa wotuku na muthenya ugatigirira nindarikia wega ingikahenerio ni ikeno cia thi maitho magucĩrĩrio nĩ mĩago yayo mwĩrĩ wakwa wĩkĩte ũrĩa thĩ yendaga ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe ona ingĩkara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ nĩguo tigĩrĩre nĩndarĩkia wega angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ugatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũndori na ritho ritarĩ njererie ugatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotuku na mũthenya ugatigĩrĩra nĩndarĩkia wega ndũrĩ ũndũ kũremaga nĩndakwĩhoka ũmenyo wakwa ũngĩkaringa ihiga ngumoya rĩtwa rĩakwa ĩkĩage kĩene mathomo na mbeca ciagĩa ũteithio rĩngĩ nyama cia mwĩrĩ wakwa igwate kũhoha rĩrĩa ngoragia wainũrĩ njanyume ngĩkenerera mĩaka ĩrĩa ya mbacici ũkandirĩrĩra nĩguo ndĩkie wega angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ugatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũndori na ritho ritarĩ njererie ugatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũrũngũya wakwa wotuku na mũthenya ugatigĩrĩra nĩndarĩkia wega ngũhoya yoya ta rĩrĩa rĩa Daudi ona inga yakũgwa ngwe moko-inĩ maku tondu tha ciaku nĩ njerũ rũcinĩ ndingĩnyarirwo nĩ thĩ ũnjĩroreire mehia makwa ona mangĩtunĩha atĩa nĩũkũmathambia nĩguo njarũe ta ira ningĩ ũtigĩrĩre nĩndarĩkia wega angĩkorwo nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ugatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũndori na ritho ritarĩ njererie ugatigĩrĩra nĩndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa
na ritho ritari njereri ugatigerera mindarekia wega mburumbuya wakwa wotukuna muthenya ugatigerera mindarekia wega. Ati Ngai ati angikorwo ni twitikirekete niwe twahoya ugatigirira ni twarikia wega muturori na ritho ritari njereri ugatigirira ni twarikia wega murumbuya witu wotuko na muthenya ugatigirira ni twarikia wega we uturoraga we wi mabataro maitu we wi gutumenya gukira uri ithuĩ tungimenya ugatigirira ni twarikia wega we niwe uturoraga na ritho ritari njereri we niwe utumenyaga ona makiria ma uria twiyui we niwe umenyaga kiria giothe gituthinagia we niwe umenyaga kiria gitugitagira hinya mwathani ugatigirira andu aku ni marikia wega umuthi uteithio no wage umuthi no twage gwa kuroka Jehova roiga nie ndikai we woiru ngakinyiria ciana wĩya wa maithe mao no nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyenda na makaigua uge wakwa narĩ korwo Ngai wanginyĩria tha ciaku tondũ nĩ ngwendete ona gũtuĩka ndĩ mwĩhia ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ngarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho ritarĩ njereri ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotuku na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ungikaharituha ona kana kwage thayo ugatigirira ni twarikia wega riu arahura ngoro yaku meciria maku ni makorwo thiini wa inoro ni tondu ni ihinda ria gwitana na iguru twire mwathani ona kungikarituha muno we watuwi gukira uria twiyui ni twi ni tukarikia wega rekei tuhoe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we mwene maundu mothe mega we watumbire no gituiga thiini wa muhuro wa riuha we utuwi gukira uria twiyui we Ngai witu ni utuwi gukira uria twiyui mahinde maitu hindi ria magathekanagio nda-ini cia aciari aitu ona thino etanombwo Ngai witu ni watuwi gutiri undu urigaga mbere yaku mwathani witu uteithio witu wothe wonekaga hindi ria tuoka hariwe ithuĩ tũrĩ aira atĩ maru-inĩ nĩ kuonekaga ũhotani ithuĩ tũicinga citharĩtwo mwaki-inĩ nĩ ũtũhonokagia o mũthenya gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtwarahũra ũtarĩ na gĩtũmi kĩa mĩtũrĩre itũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtwarahũra nĩgetha tũcemanagie na mathĩna na mĩrimũ na maũndũ marĩa mangĩ no nĩ tũĩ ona ũmũthĩ kũngĩthũka ona mũtũrĩre ũngĩhanda mũno ona kũngĩhana Ngai witũ gũcingimane mũno kũgĩe nduma nĩ tũĩ nĩ tũkarĩkia wega hĩndĩ ĩrĩa waragia na Jeremia wamwĩrire nĩ wamũhe atanaciarwo wamuthurire no kimwamurira utungata uria agatungataga na ithuĩ tũtirigĩte mbere yaku tondũ twĩrutaga na athuri arĩa tene na nĩkĩo tũgwĩtanagia nao twagwĩtire baba wa Ibrahimu tũgĩgwĩta baba wa Isaka na Jakubu tũgwĩtanagia no nĩ tondũ wa ũrĩa wamekĩire ona twanaririkana ũrĩa wanatuga Ahana na Sara na mũtumia wa Manoa Ngai witũ ũndũ ũcio ndwanahithĩka ona ithuĩ no ũtũme matukũ marĩa magoka andũ makarutaga na ithuĩ mwathani no ũtũme matukũ marĩa makarigĩrĩria andũ makoiga angĩkorwo nĩ ndatugire no atugire ng'anio na niĩ nĩ ngũkwĩhoka na arĩkorwo no tũtue kĩonereria kĩa ũrĩa wĩkaga mĩtũrĩre itũ ndĩkaritũhe mwathani ona hĩndĩ ĩrĩa kũritũhĩte mũno tũhe hinya wa gũkwĩhoka ona gũgweterera na gũkwĩrĩgĩrĩra mĩtũrĩre itũ mwathani nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria witũ ndagũthaitha ũrĩa ũtarĩ na mwĩhoko na ũrĩa ũtarĩ na gwa kũroka wĩtĩkĩre kũmũcerera ndũgetĩkĩre mwathani tũthinĩkane ona ndũkanetĩkĩre Ngai witũ gũkumia kũrĩa twanagũkumia gũgũtungata kũrĩa twanagũtungata gũtuĩke gwa tũhũ ndũkanareke mwathani andũ aya mainamaga mbere yaku matarĩ mehoka hinya wa Ngai ĩngĩ matarĩ matua mbeca hinya wao matarĩ mehoka marĩtwa mao manene matarĩ mehoka hinya wago na aragũri Ngai witũ ndũkanareke magakinya handũ mathekererwo nĩ thũ ciao kiumia kĩrorete mũgĩũkĩte Ngai witũ nĩ tũracokia ciana thukuru ndagũthaitha nĩ tondũ wa ũteithio wothe wa ciana citũ watwendire ciana nĩ kĩrathimo
ugitwira ciana ciana migwe guoko-ini kwa njamba. Ngai witũ nĩ ũndũ wa ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndũkanareke ciage gũkinyanĩria cioneki ciao nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Ndagũthaitha Mwathani, we ũtũũraga tene na tene, ũteithio witũ wa o mũthenya ũtũheage. Ũrĩa umagarire mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa ũtarĩ na gwa kũroka, ũrĩa ũtarĩ na ũteithio Mwathani, wĩtĩkĩre kũmũtũmĩra ũteithio kuma guoko-inĩ gwaku, nĩgetha ona mĩtũrĩre itũ ĩkarigia wega. Ndũkanareke Mwathani tũkona ruo, ndũkanareke ciana citũ ikona ruo, mawĩra marĩa mahinganĩte mahingũre, biacara iria irũgamĩte reke cithiĩ na mbere Mwathani, arĩa arwaru reke matuĩke nĩ mekũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Reke Ngai witũ andũ arĩa mohetwo mohorwo, bũrũri witũ twaũgathĩka moko-inĩ maku Mwathani, ona atongoria itũ hamwe na arĩa matuanagia cira, thingira wa iregi hamwe na magoti ma bũrũri Mwathani, mahe kĩhoto Ngai witũ nĩgetha macuanagia macira na njĩra ya kĩhoto. Ndũkanareke ndungata ciaku itũũra inyarirĩkaga, ndũkareke tũnyarirĩke Mwathani nĩ tondũ wa wathani mũũru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, wĩ wa ma na wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno. Rĩtwa rĩaku rĩgũtũũra rĩgocetwo, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe kuumaga na thutha. Twakũhoya nĩ tondũ nĩ tũĩ harĩ we nĩ tũteithĩkagĩra, ithuĩ twĩ amwe arĩa wanathara ũgwati-inĩ, na ona rĩu ndũnogetio nĩ ithuĩ Mwathani nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria wothe ũratũthikĩrĩria. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũma ũtatũ wa Roho Mũtheru, nĩgetha Ngai witũ maũndũ marĩa mothe egwĩka na mũtũrĩre wake wothe wa ihinda rĩrĩ na ũrĩa ũkarĩkia Mwathani, tondũ ndũhitharĩte harĩ we wĩtĩkĩre kũthondeka, nĩ tondũ wĩ wa ma na wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno. Tũrakũhoya nĩ tondũ nĩ wĩiguaga, wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ Kristo twahana twacokia ngatho, tũtekũriganĩrwo nĩ andũ arĩa othe matũma prayer request Mwathani, makĩandĩka uma amwe nao Mwathani, makĩandĩka uma ngoro-inĩ ciao. We ũthomaga tuco twa ngoro kũrĩa kũriku mũno, we gũtarĩ na ũndũ ũngĩkũrema, we ũhingagia mĩoroto yothe na merirĩria ma ngoro cia andũ aku arĩa makwĩhokete. Ĩtĩkĩra gũthoma arĩ we, no thome na njage ũteithio, no we Ngai witũ ũthomaga ngoro kũrĩa tũtangĩhota gũthoma. Ĩtĩkĩra kũmatũmĩra ũteithio nĩ ndagũthaitha, nĩ tondũ wĩ wa ma na wĩ wa kwĩhokwo mũno. Ngwĩhokaga nĩ tondũ ndanakwĩhoka ũkanjigua, ndanakũrĩra ndĩ hatĩka-inĩ ũkahatũra. Nĩkĩo nginya ũmũthĩ Mwathani ndaneana mũthikĩrĩria mbere yaku, nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Mwathani witũ ũtũhete, wĩtĩkĩre kũmwambararia na kũmũiguĩra tha. Wega-inĩ waku na mũrũguo Jesũ Kristo twahana twacokia ngatho, tuothe tuge amen, amen. Ngai witũ no akareka tũrĩkie wega, Ngai witũ no akareka mũtũrĩre witũ wa thutha wĩikare wega. Gũtirĩ hĩndĩ akareka ona hĩndĩ, gũtirĩ hĩndĩ akareka mĩtũrĩre itũ yage kwagĩrĩra. Gũtirĩ hĩndĩ akareka atĩ tumaganage tũtarĩ na tũgacokaga tũtarĩ kĩndũ. Gũtirĩ hĩndĩ akareka ciana citũ ciũrĩre. Gũtirĩ hĩndĩ agatũhe ciana na twage gĩa gũcihe. Ndangĩremwo, ena hinya mũingĩ. Ndangĩremwo, nĩ ekwambatania na ithuĩ na kĩrĩma kĩehanda. Ndangĩremwo, ena ũhoti mũingĩ guoko-inĩ gwake, na ndamwĩrĩra ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũmwĩhoka kũrĩa mũmwĩhokete, nĩ tondũ wa kũmweterera kũrĩa mwana mweterera, nĩ tondũ wa kũmwĩrĩgĩra kũrĩa mwana mwĩrĩgĩrĩra. Ndakanareke ona hĩndĩ ona ĩmwe arĩa moigaga ndarĩ muoyo magatũthekerera. Ndakanareke ona hĩndĩ ona ĩmwe atĩ andũ arĩa othe manona tũkiuna ndu tũkamũrerera matũthekerere. Ndakanareke, na tondũ nĩ wa ma, na tondũ nĩ wa kwĩhokwo, na tondũ nĩ arĩ hinya, na niĩ ndĩ mũira wa ũrĩa ekaga. Niĩ ndĩrakwarĩria ndĩ na wĩira atĩ guoko kwa Ngai nĩ kũrĩ hinya. Ndĩ na wĩira nĩ arutaga mũndũ kũnene na akamũtua mũndũ kũrĩ. Ndĩ na wĩira nĩ arutaga mũndũ rũkũngũ-inĩ akamũteithia magaikaranagia na nene. Ndĩ na wĩira atĩ no ũrarĩre ũmũthĩ, rũciũ ũrĩa no heane. Ndĩ na wĩira wa maũndũ maingĩ. Ona we mũthikĩrĩria wa Inooro FM, mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, we ũratũthikĩrĩria, we ũrĩtwo nĩ hinya, we ũtarĩ na mwĩhoko, ndĩrenda gũkwĩra atĩ Ngai e hamwe nawe. Jehova guoko nĩ gwaku, rũrũ rwĩtagwo guoko nĩ gwaku Jehova nĩ rwa Suzy Mo, atĩ Jehova guoko nĩ gwaku, ndũngĩkũne mũndũ ũngĩ, na tũtingĩhoka mũndũ ũngĩ. Noguo nĩguo tũrarĩkĩrĩria tabarĩra ya kũrikĩria kĩroho handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Niĩ njĩtagwo Kamonde Simon. Kũnyitwo
Rũrũ nĩ ngũrũgũrĩkĩrĩria njambe tũnyite andũ a kũihũria nĩ makinya matongoretio nĩ mũndũ ti Jomo wa Nyathĩra. How are you my brother? Gwĩ thayũ. Nĩ mwakinya na niĩ nĩ ndarĩkĩrĩria kũrikĩria. Yes. Na ici cinegenire. Inegenaga ũguo. Rĩu nĩ ndĩrakũigua. I can hear you. Gotoko hihi maguta maku marĩ othe kidogo. Maguta maku methe kidogo rĩ. Nĩ rimwe nĩ gaka. Na ndirarega methi no nĩ marutaga wĩra. Bata nĩ marutaga. No manyihe na no moneke methi. No ũndũ wa bata mũno nĩ rĩrĩ nĩ marutaga wĩra. Okay, kũrathi. Hi Kamonde. Hi. Kamonde. Kwĩna kanitha mwerũ. Branch ĩno ng'ang'a Anjĩra nĩ branch ya Njirũ. No ng'ang'a nĩ mũru. Kagara goya na emono. Ng'ang'a nĩ mchochezi wa huko. Ni asema reko hiki. Mũthĩ kuma na ũhiki. Mũthĩ tũthekereirwo. Ndona nĩkĩo ũrĩa ena depression. Ndona Wakarĩndĩ toka. Wakarĩndĩ rũrainũka atĩa wĩtu atĩ nũinũkĩte ya. Ndenda yainũka. Atĩ 4 trillion question. Nĩ wena bata mũno. Gĩkonyore wetskezi. Ũragĩthoma ũhoro wa page ĩyo ĩngĩ. Tiga na ũhoro wa trillion. Lakini usijali huyu ataka ifiti. Udem ni msupa, hebu angalia cheki. Huyu mwenye hajachana nywele. Ona Wakarĩndĩ ni amwendire. Huyu ana nini? Ana future. Auda kumakia ni wari uratida kwa pressure. Usiwe na pressure. Sasa Gikonyore amepata wife. Sasa hii ndio inakupressa hii. Na niko hapa around. Hata afadhali hapana, afadhali wewe shikilia. Wacha shikilia. Ndio kurugira musio wake. No, okay. Wewe kila wewe na kanitha. Raisi dralia. Unakaa chini wewe ni preacher. Unataka kuhanda kama uria niki Gikonyore niki. Nende muhandaga. Nende muhanda tari muka nige mukane wa Karĩndĩ. Wewe wako ni uko ndoyo uyu. Aca Jomwasa ona maikoro matigarite ate no yotigarite Jomo no. Ndeke munene. Maundu maingĩ. Na ngono kĩ oragĩte wangawĩta ogziki kidogo. Ici cieri nona no inoti uyu muhikire. Muhikira kwa pressure. Uyu ni kazi ni uyu. Uci mucini wathira. We no igwa ndothe ni gukurega marakurega. Itarakenda mundu. Fidelis is the only person who you imagine. Nah, Fidelis is way up. No uyu muhiki arigia ku. Reke twarĩrĩria uyu ni topic of the day. Reke ngwire ndukamakire muhiki toyo. This is one. Ona wewe akihurwo bicara akionekana ndarenda. Ahana maithori ora gaka. Ona hana maithori. Mũndũrũme uri kuthia ũhiki na mutumia wake ahana ũũ. Asa nĩ bica cia. Arabu gĩkĩ nĩ kĩheo. Nĩ kĩheo kĩrĩa maheo nĩ ci nĩ milioni 17. Ciganire ona weka wewe. Ini madama ng'ang'a mũraria hihi. Atiriri milioni 11 ciganite aka moda. Asa stiri hau icio ti kĩrĩa ti bete. Ni bete. Aka nĩ gasafe kĩrĩa marĩgĩa koini. Inyuĩ tokai mũrikĩria ĩ. Ndigane ina ndeke ndigane ina na inyuĩ niĩ. Ai no ihuria. Konyito wako ni mo,
Gatho cia mwanya muno makiria mundu gwitwo Simon Kamonde ndo ukorwo tutwarite wega muno thiini wa tabarira ya muthenya wa umuthi twabe tunyitane na mundu gwitwo ithe wa Gacoroge twabe tumenye mara magitinda makihanika muthenya wa umuthi ni tondu ni thaa 8 na ni arugia na ndagiki mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite. Inoro FM ni itairiro ria umenyo na ugi Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro miaraho. Itha inyanya cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Namba ya ciana iria ikoretwo ikiheo njanjo cia mirimu ngurani kuria kaunti-ini ya Mombatha ithiite na mbere gucoka thi. Murugamiriri munene wa uheani wa njanjo kaunti-ini iyo Imani Baraka augite ucio ni ugwati munene kuona ciana cia kugomirwo ni mirimu itiganite agwetete witikio mwogomu na migomo ya mahinda kwa mahinda ya madagitari ta itumi iria icangĩire na mbeyo gukundera kuma kuria Mombatha. Mwandiki witu Francis Madiari na uhoro uyu makiria. Namba ya ciana iria ikoretwo ikiheo njanjo cia mirimu ngurani thiini wa kaunti ya Mombatha ithiite na mbere guthii thi, undu uria ni ugwati wa ciana kugomirwo ni mirimu ngurani. Afitha uria urugamirire uheani wa njanjo ici thiini wa kaunti ya Mombatha niwe Imani Baraka akiuga ni mambikite kampeni ya guthomithia andu iguru rigie njanjo ici. Mbali na kuhamasisha hivyo, tunataka pia tujaribu kuwapatia some information umuhimu wa hizi chanjo, na pia vile kwa sababu wao ni washikadau muhimu, wanasikizwa kwa community. Tunataka vile tuweze kubuild confidence kutoka kwao, ili ya kwamba watusaidie tushikane pamoja so that kukuwe na ownership kwa upande wa swala ya afya, tukiambatanisha na masuala mengine ambayo ni mbali na chanjo. Baraka aroiga mamwe ma maria macũngĩrĩirie na mbeno guthii thi ni migomo ya marigitari oro hamwe na witikio tari mukinyaniru wa dini ngũrani. Kuna hata dini ambazo haziamini mambo ya madawa ama chanjo. Zile pia zinasaidia kupunguza effort zetu za kuchanja. Tumekuwa na mikutano, na ndio maana hata wakati wa COVID tumeweza kupigana nayo, kuhamasisha watu, lakini kwa sababu ya hizo sababu zenye tumeeleza tunaona kidogo kumekuwa na ulegevu. Na wanyiti itemi thiini wa maundu megie njanjo cia ciana nao magithii na mbere kuga he bata aciari kumenya iguru rigie bata wa njanjo ici. Inamaanisha akikosa kupata hizo chanjo alafu hizo chanjo zisipewe kwa hiyo wakati, anaweza kupata hayo magonjwa hata kama sio huyo mwaka wa kwanza wa maisha, hata baadaye ako bado at risk kupata hayo magonjwa. Mekwaragia hindi ya kampeni ya guthomithia muingi iguru rigie njanjo ici cia ciana. So huyo mtoto sasa anaweza kupata hayo magonjwa yote ambayo anafaa kuzuiwa na hizo chanjo, na vile mmetaja anafaa kupata hiyo chanjo ya OPV na pia pata BCG ambayo inazuia kifua kikuu. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha ni njĩtagwo Francis Madi. Atumia hamwe na airĩtu anini ni moritio kũiyũkia mawĩra marĩa monekaga tarĩ marume nĩguo kũhota kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Rĩtana rĩkĩtio nĩ airĩtu arĩa marutaga wĩra wa kĩnyũthi taũni-inĩ ya Thika ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngigi aratũmenyithia. Airĩtu arĩa marutaga wĩra wa kwenjana kĩnyũthi-inĩ kĩmwe taũni-inĩ ya Thika nĩ morĩtie airĩtu anini arĩa matarĩ mawĩra hamwe na atumia arĩa matarĩ athuri kũhĩmbĩria mawĩra ma moko na marĩa maita maingĩ monekaga tarĩ marume. Matongoretio nĩ Damaris Mobi maugĩte atĩ mawĩra maya no ta marĩa mangĩ na nĩ mamateithagĩrĩria kwĩhanda mũtũrĩre-inĩ. No nyende kwĩra ugane kane marume na mawĩra meko nja, na nĩ wĩra wĩna mbeca, na nĩ wĩra ũgũgũteithia kũhingia mabataro maku, gũtarĩ gweterera mũndũ, gũtarĩ gweterera mũciari waku, gũtarĩ gweterera mũthuri. Wĩra ũyũ wonekanaga ta ũrĩ wa arũme-rĩ nĩ wĩra ũrĩ mbeca mũno, na no njũrie airĩtu othe acio marĩ na kũu nja moke tũrute wĩra
ona ni ndina kioneki muthenya umwe no ngandikana. Ona arutwo aria mararikia mathukuru makiurio matikae gwitigira kwambiriria kuruta mawira ma moko nigetha kuhurana na wagi wa mawira. Ndari mwarimu wira ogithira ngiambiriria kwenja mikira-ini ya barabara, ngiambiriria kwenja manyumba-ini ma andu tondu akire na mawira ma